Ngerio guko na ndagicokereria thiini wa tafarira ya ciana citu arucini ruru rwa umuthe na tukagoca Ngai muno makeria ni tondu wa kanya kau arathie na mbere na gutuhe na thiini wa tafarira ya ciana citu ndire wika thiini wa studio ni tondu ngiri na ageni ara magukorwo magituteithiriria arucini ruru rwa umuthe gukorwo tukimenya uhoro wegie mwana kana ona we muciari uria gukorwo kihandu mwana waku tondu maundu ni maingi mekikaga henderia mwana arakura na thengio muno makeria koguo ngakugeithia na ngakunyita ugeni na ngikorwo ni hindu wagikorwo wakinyitanira hamwe na ithuĩ guku ni Theophilus TV murata wa Ngai ni Ngeto Nyambura wa Muthoni na tafarira ni ciana citu korwo mwena wa Facebook twi live ukorwo ki like page ono korwo itiga comment yaku hau orona mwena wa YouTube mwena wa Facebook ni Facebook ya Bishop John Githire na mwena wa YouTube ukorwo ugitwirorera ku nigetha tukorwo tugithie na mbere tukirikariko nigetha tukorwo tukimenya maundu megie ciana citu mwena wa YouTube ni Bishop John Githire no ukorwo gitwarana hamwe na tafarira ino rucini ruru rwa umuthe uhoro wigie ciana citu aretareki 27 mweri wa keri mwaka wa 2021 ari muthenya wa Saturday akago tukagoca Ngai muno makeria na ngekorwo ni warahukire rucini korwo gicokeria Ngai ngatho ni tondu ti kawaida hana hanini gukorwo kiarahuka ukagia na ukaigwa fiunyu urahihia riera gutari mundu urakwira riera riri urahihia akorwo ukihe kigina kiigana ona koguo ngumono goci riri na giteo icokerere Ngai egiteini giake kia unene ne ita kahinda reke ngoro nginyita ageni ria ndina studio rucini ruru rwa umuthe nigetha makorwo magikugeithia nigetha tukorwo tugithie na mbere na tafarira ya ciana citu mwathani agoco amen muroko wera na ndona ngenia mumenyereire amen you look smart you look good thank you na kimakeria agamunyita ugeni gukugwa Theophilus TV murata wa Ngai na muigwe mwe mucie nigetha maundu mara mothe tuko tukigera thiini wa metheno makorwo ni maundu mena kiguni thiini wa miturire itu na ona ciana citu thengio muno makeria ngiambiriria na awadada akorwo ukinjira witagwo atia na umite ni hamaritwa njitagwo James Gathu na ngoragwo ndi mwarimu thiini wa thukuru wa secondary na on top of that ni ngoragwo ngi assist pastor Theophilus Church kore Jathaini na ni tukorwo tunyitanire hari program ya ciana Sunday school and the youth kuo ni ngoragwo hindi yo thenge kiruta wira ucio on top of that ni nyendete mwathani ni kuhonokia ngoro yako tondu maria mangi mothe ni marathira warimu ni urathira pastor ni ugathira no aria methuganite na mwathani Jesu ni metigo umwe wa tene na tene kuko niko kirigiro giako kiria kirene muno yokana yo umwe wa tene na tene thengio muno makeria na karibu sana Teacher Gathu runi no gwitira Teacher Gathu thengio muno makeria na karibu sana thiini wa tafarira ya ciana citu ho ningi tukirigainie madam mwega na muthaka akorokira mwiroreri uria wetagwo na kurio kiumite thiini wa camera number 2 amen mwiroreri ni ndakugeithia wa Theophilus TV retwa ni Sara Wairimu na ndi muhonoku thomaga kigongona-ini gia Kawangware Theophilus ndi murutani wa ciana na ndi mwarimu professionally nigenete gukorwo guku Theophilus ni kumenya ni utugu wa Ngai nigetha tumenye ciana citu igikara atia tugucitindika atia mwena-ini wa ukristiano tondu hatire anja ingi tiga kurera mwana na njira iria yagirire na ndakoima hona neneha Ngai amurathime thank you muno makeria nina ningugwita Teacher Sara Teacher Sara thank you muno makeria na karibuni sana thiini wa tafarira ya ciana citu rucini ruru rwa umuthe na tafarira ino mwiroreri iri gukinyagira kwambiriria thaa 4 nginya thaa 7 cia miaraho koguo twina mathaa mega muno makeria magukorwo tukirutwo uhoro wigie guikarania na ciana citu amen na tutagutaga hidadera tukorwo tukiingira thiini wa ndereti twa muthenya wa umuthe uhoro wigie ciana iria turarora
rucine rwa umuthi turenda kwambirira na mwana kana ringi teenagers kana the teenage age ni tondu teenage age ri yambagiriria from miaka igana 13 teenagers pegi tukoragwo na makendia kuma miaka 13 magathie 19 but at the same time ni turona due to the lifestyle ri kurakorwo na ari mature lazo gakora mwana wi 11 12 ni ngirie teenage na waksoko gakora ningi ni twagia na the rate machuala aria mekuthi nginya riki 21 22 they are still teenagers because they are no marona nia dariri na no marona nia mitugo ya teenagers koguo tutingitiga kumeta teenagers tundu metitagwo teenagers muno ni ndu wa miaka tumetaga ni ndu wa mikarire yao na mithire yao na mikire yao ya maundu niko tumeta teenagers. Wow, Teacher Sarah. Yes. Mwana yo teenage ri akoragwo kirathi takiriku ugitwa korora mwana uyu muno akoragwo kuma kirathi gya class 6 13 years mwana uria we late mature no ni ukoraga ginya undu uyu ni ura affect mwana wa class 5 igathi uguo ikaigira secondary school ginya mwana urarikia form 4 agakorwo erigio na ringi ona colleges first years ugakora andu acio mari ukuru. Okay, sawa koguo ni twamenya ati ni mwana wa kuma 13 years guthiuo koguo ni aguturukia haria oe ginya gibande na akinye nyona 19 years hau uguo niwe mundu akioya gibande ni akiheo wiyathi na kuringana na watu kionaga ati ni tawagituika mundu mugima no still kwina andu mena ibande no ari rungu rwa mamu wao koguo no gwatho arathwo ni mamu wao. Ndenda tukorwo tukirora uhoro wigi identity Teacher Gathu identity ya teenage ino kana kwimenya ri mwana uyo bagiriria kwimenya atia tanamba kuingira hau ningi amba kuria muiroreri amenyithie kiuria kimwe tuyuragia tundu teenager na kinya miaka iyo ni akoragwo na kiuria kimwe yuragia who am I ni yuragia ni ndio tundu ni akinya age togukuraga physically ginya emotionally na mentally mwana ucio ni atuikaga ni akura koguo hakiri ciake ni ciuma from the stage iri rari ya kwiragwo ya gwitikagia maundu yes and no akadia kuyuria why this why that why me why not du nikugwenda kugatiriri ningienda twambe tugie hihi mwiroreri bitu weri oigaga ni wewe who are you tundu nituonete especially teenagers ingitwariria no tukene muno matwiri atiriri o maigaga ni wewe who are you. Okay, sawa koguo angikoro wi hau wi mwana na we teenager from 13 years no korwo gitwandikira ndumiriri nguhi ningi no arimo ni kwandika na gikuyu kana ona ateithiririo ni muciari namba ya SMS ni 0750237982 orona kana kure mwena wa Facebook ukorwo kinjira hihi ri uyu teenage ri ni uriku kana weri we teenage ri uwaga weu kio nigio kiuria kiria woria tuthi na mbere hawagi ni gwendaga ona tukiroraga uguo kiuria giki ni giuka kaingi muno tundu ithu turabish our argument na Biblia na kiugo kia Ngai ni gwenda gugucaita a few cases in the Bible juge Jesu kwihindi akinyire akiuria twake andu moigaga ni niyo na ni makimucokeirie agicoka akimoria kiuria kingi inyuĩ na inyuĩ mugaga ndio na no makimucokeirie vita ni tuuria acokirie no he kiuria kimwe githini wa ibuku ria John na ni nguria Teacher Sarah angikorwo ataina tuthomere no fasi mwe gwenda athome ibuku ria John wa mbere ya John athome John 1 verse 23. Ni kuthoma mwiroreri ibuku ria Johana 1 kuma 23 nake akiuga atiri nie mugambo wa mundu ukwanirira weru-ini akoiga rugaria ni njira ya Mwathani o ta uria Isaia uria munabii oigire. Amen.
kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwendaga tũrore tũũrie atĩrĩ Johana nĩ akorirwo nĩ Afarisai na nĩ mendaga kũmenya Johana we nĩ weũ na hau ngĩrora nĩ ũkuona wega nĩ maramũria we nĩ weũ makamũria nĩ we Elijah asa nĩ we Messiah asa nĩ akinyire handũ makĩmwĩria atĩrĩrĩ tatuire we nĩ weũ koguo wĩtinĩja we mwĩroreri wakwa rĩ nĩ ingĩenda ũmenye atĩrĩrĩ your definition we nĩ weũ rĩ Ngai nĩamĩheanĩte kiugo-inĩ gĩake na nĩho ingĩenda tũrũgame na kiugo tũmenye teenager rĩ kuma Biblia-inĩ aheanĩtwo nĩ weũ nikio ngũria mwĩroreri ũthiũ na mbere gũcokia kĩũria kĩu ũtuire we ugaga nĩ weũ tondũ nĩ tũrona Johana akiuga wega we nĩ mũgambo we teenager rĩ ũngĩcokia atĩa kĩũria kĩu rũcinĩ rũmũ Mathani agocwo ũguo nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere kwĩyũria kĩũria kĩu tũcokagia kĩũria kĩu wow thank you muno makiria teacher Gathu teacher Sarah mwana ũyũ wĩ teenager rĩ ũhoro wĩgiĩ agĩkũra rĩ nĩkĩ kĩambaga kũmũ-affect emotionally mwana ũyũ agĩkũra arĩ teenage kĩndũ kĩrĩa mũno kĩambaga kũmũ-affect emotionally nĩ kwĩyũria we nĩ weũ tondũ nĩ gũkinyaga rĩngĩ makinya age ya teenage ithuĩ tũrĩa aciari tũrĩa arimũ tũkambia kũmera ti ciana nĩ andũ agima ningĩ meka ũndũ ũngĩ ningĩ tũkamera mũtirĩ mũratuĩka andũ agima mũrĩ ciana koguo mũndũ ũcio agakorwo ndaremenya nĩ mũtukanĩre nĩ ararigwo rĩu niĩ rĩ ndathiĩ gwĩ ciana rĩ ndĩrĩ ũ ndathiĩ kwĩ mũndũ mũnene rĩ ndĩrĩ ũ koguo agaikara arĩ mũndũ mũtukanĩre mũndũ ũtaremenya na ugakora rĩngĩ ona nĩ ahĩngĩcanirie maũndũ kana nĩ aingĩrĩire maũndũ matarĩ mega tondũ ndaremenya emotionally ndarĩ settled na nĩ wena tugo ũhoro wĩgiĩ identity niyo tũrenda kwamba kũrora ĩno identity rĩ nĩ mũndũ ũrĩa eciragia we nĩ weũ as an individual kana mũndũ kĩũmbe kana ũrĩa rĩngĩ in a social group in a society ũrĩa eiguaga we ahana kana thĩinĩ wa group ĩyo rĩ eiguaga ahana atĩa tondũ nĩ kũrĩ ĩyo value eheaga arĩ we ũrĩa eyũĩ na nĩ kũrĩ ĩngĩ aheagwo nĩ society ũgakora rĩngĩ we nĩ eyũĩ no rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũingĩrana na andũ rĩ he ũndũ ũngĩ aretwo nĩ andũ kana marĩtwa mangĩ ararĩbwo nĩ andũ kũringana na ũrĩa maramũmenya koguo gũgakorwo kĩndũ gĩtagwo self identity na social identity ũrĩa we eyũĩ na ũrĩa aramenywo nĩ society koguo mũndũ ũcio agakorwo bado ndari aremenya tondũ we araiga ahana ũũ na akĩathimwo na ũrĩa ũngĩ wa society akorwo society he ũndũ ũngĩ ĩramwĩta wow thank you muno makiria ngĩcoka kũrĩ Teacher Gathu no nyende kũria atĩrĩrĩ mũciari nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hĩndĩ no mwana ũyũ aramũrera rĩ mũciari nĩ ũkorwo akĩhe mwana identity yake kana akorwo akĩmwarĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩmenya tondũ nĩ hakinyaga handũ ũkona mwana ũyũ hĩndĩ ĩrĩa athiĩ rĩngĩ cukuru tarĩ ona me boarding schools ũgakora mwana ũyũ mũciari gũtirĩ handũ onanaga nake koguo nĩ ũrekora tiga rĩu nĩ hĩndĩ ĩno covid yakĩingĩrire bũrũri-inĩ wa Kenya kana thĩ yothe last year ũgekora rĩngĩ mweri rĩngĩ tomo nĩguo mwana ũcio araikara rĩngĩ na nyina kana rĩngĩ na mũmũreri no mĩeri ĩno ĩngĩ rĩngĩ cukuru thengio na ya thaa ici tuge rĩngĩ ta mwaka ũyũ ũguo twakĩingĩra rĩ kwĩna ũrĩa tamu cithiĩte cigayanĩtio na koguo onokorwo nĩ megũikaranga mũciĩ rĩ kwĩna maũndũ ma gũbatara gũkorwo makĩrikavwo koguo ũgakora mwana ũyũ rĩ kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũria rĩ mũciari ũyũ rĩ no akorwo hĩndĩ ĩno na mwana agakoragwo akĩmũhe identity yake na agakorwo akĩmenyaga growth ya mwana ũrĩa nĩ wauma hana ũrorete hana as a teenage thank you muno nĩ kĩũria kĩega mũno kĩu tondũ to waiga tuge covid nĩ rekire wega na ti andũ maramĩona negatively nĩ rekire wega mũno especially kũrĩ ithuĩ aciari the father tondũ nĩguo arĩkirie kũrealize you are a stranger in your house tathuri tondũ waroraga andũ arĩa ũtũraga na ũkĩona these are strangers ũtũire wonaga araika maima na bagi magathiĩ no rĩu wanjia kuona the other side
ya ciana ici nĩ nginya kafyu riu ukona nginya riu hindi okwari na kafyu we muthuri kaingi ni njui I know some friends majiraga riu guku to district ni ndida bedroom tundu table room die viti gutingirikaga ni tondu wa nginya remote yao remote ni nene ithariri uria woyaga nginya wakora ingine cia setwo undu stingicetika exactly riu ndenda kugatiri hindi yo aciari ni maraina kahinda kega muno ga ku interact na ciana ici na kucimenya makiria no otoguo woria ri there is a need, a strong need aciari maikirire hari ukura gwa ciana ciao otoria ukoragwo na kana kau kuma kega 0 years uri uturaga ukamenyagiria uri ukonagia the morality of the society ugakonia mawatho ma society ona hindi no gakinya the age ya teenager tiga kuona changes ile iroka thini wake tiga kuona rebellion ile iroka thini wake you need to understand mwana uyu hari maundu mari aragerera ri ni aragerera maundu megi emotional change agoni hormones dia keri ni atia gukona ile the normal hormones ni agena other two very important hormones igira to maginya akoro rebellious so we muciari ri no wagiro kuingirira nigetha umenye atiriri identity ya mwana uyu wakwa ri I will shape it, I will be part and parcel tondu ni shape agoni dia ciari na the environment koguo we muciari hindi ya wakira wairorera mwana uyu wamutigira other teachers wamutigira andu angi maguthondekere mwana so what will happen ugukorwo na stranger muci mutegeka atia mutakaiguana no korwo mwana uyu ni mwakorwo muri na oraja akore open uria kari standard 1 hindi wagatwarire skulu ukagega kaje gukuhe horo wa new friends kana gutarithia tari andu exactly ega kwiro horo wa mwarimu na nduru wa muona ega kwiro rega tuni ora fani mundu na nduru wa muona you are friends so in that bond no na kugina pere gina mwana yake ya teenager you still have that friendship mwana ni kwa tukulia na what we call positive identity na ndio kwa kifisi what we are calling identity crisis no watokiria kiuria kiwega na uhoro cio wigie positive identity kio nikio wakoro warikiriria nakio na ndenda gucoka kuri we ni tondu wa riri mwana uyu ri kurigana na uria nguritie ri muciari uyu niwe wagio ni gukorwo akimwerethera koguo tutige kurekereria arutani muno makeria okay kwina mathomo na kwina oro megugithoma no mwana uyu no nginya ukorwo ukimwerethera na ukamwiraga mundu akinya miaka eno ni kuhanikaga wakinya miaka eno ni kuhanikaga tani tobe tunyite mwana wa kahi mwana wa kahi ni mwana igiuga the current society dikuga ni mutiganirie no njuge demororete uria kwagirire to do from the time a boy especially aria mararia rugeno ndiraria ni mwikana kaugakinyia miaka iganona ni hindi twatige ukera riwona ni utwikire muthuri ruruma ni unwaje kuheo duties cia muthuri iva toro nitakurisha gini ukora mwana ucio ri ni ora expose na mwira maria more dangerous ni kwagire kibiriti utuku mwana wakahe kamau tengerea kibiriti nathie mairu ni kutwikire kwera ndi gutwika etwaro hana na ringi ni gutukire mamu wao ni ariganirwo no gwitwo ni kamau so kamau ri ni ratwika exposed more to the dangers of in the society na violence in the society koguo ni gwenda kugatiriri mwana wakairi ni afatarite kurorwo muno na ni afatarite kurumbuyo tondu warora na no cudiririe wone mwana wa kahi ena mathina na ni huni gatiri especially ni wakinya teenage years izi tathuri we are absent inyu tathuri twathuri aigi pe absent ni muretikira we are absent gutara mwana uyu ni tondu wa mihango tondu ni twahikirie mutumia wa keri nitagwo mbeca na wira na gwetha koguo hindi ciothe ri twigwe mwana uyu ri no nake muno ena mamu wao maundu maria kumutara ri
na hizo to mai makigaine na kiri no na maundu matumia na nikio na mwana uyu ri mwana wa kahiri akinya this teenage years ri akaja gwetha identity iwana ya mamu wao wakora ni akindire njuiri ni asinire njuiri ni kirire midira niki to the role model iri arona close to him ni ya mamu wao ni ya sisters yake ni ya kuria aratora mamu wao saru na akorezo attached na nyina na ugishoka wongerere na the homonism iko gushika tigati wa mwana wa kahina nyinari that attachment we got even more stronger such that mwana wewe mutheri mwako mwaraihaniriria wewe muthuri ni mwaraihaniriria such that oronge mwira for example mwira today ni ndagutwara out agiamba gukora maita mehe ariko mutheo roga ati akwire ngoro mamuthie guthiire ningo ngoro mamunde guthi kogoro uhana neta withu ya mwana uyu exactly na no njithike ntondo rege kuri andu miaraho yo kana rucini ruru umuthi turakinya miaraho rucini ruru ro umuthi kwina andu rege marerirwo ni baba wao kana rege ni aciari ao no mundu ucio ni ekoraga ndare yani ndaumukanetie ngoro na muthee metagwo muthee ndaumukanetie ngoro ati ona mwana uyu na cukuru aigatwo arera mamu wao na ni mwana wa kahi he handu twatereire makinya kana haria mburi atereire muria hau ni nguga ni twateire makinya tondu ni twakiugire ni twathoma ni twaigire ni twaima thingiro uria wagituragwo na tukiuga ni twagiuka nyumba ni tugwikarania but what happened time ile yakoragwo hoya kahi gatarwo ni theri kahi kone wirorithia arauta makoro makiaraniria ri ni agire totogo gugite muthuri ni agire muci ne kwaka muciri kahi gaka ni kagire mundu wa gwatara nemi kirona atiri haria tukinyite ri kana kahiri ni karathi gagitwikaga njuge na githugo more feminine ukona wire twaroraga ati twana ni twatuika masculine ni twagire twana twatuhi na ndi kwenda ko blame njuge ati aciari ni o mena thina no njuge the lifestyle itself ni contribute to ndari kara hauri na ni murenda biare what do I do ko no nginyandike ati nyumagare no neguria kono no kuhoteke we have the setup iri amwana kai tondu wa murekereria thukuru then we have a problem ni de mwari muri dina what we are calling syllabus coverage na niragutengeria na niradengeria tondu come the end of the year kigeranio gitane kuri ni geto mucemanio juria 3 how far have you gone in the syllabus ukinyetia kigeranio kiimare no goria ati watu yenu arikitie syllabus ciana ici cikirio wiki koguo ri ona kienda kwariria twana twatuhingi tubomithagia ri ni ndikoraga ndire na time na tondu tani thomithagia mathabu ri kainge ndikimera find x and y hayeri arafu then sokyo you find the a thank you muno makiria teacher Gathu ni tondu wa ciugo icio njega muno makiria tondu renda tukao tukirugia itha nigetha tucoke mwena uria ungi wa ndumiriri ona kana ringi tukao tugithaka promo cigana ona teacher Sarah negucokereria kuriwe no horo wigi identity ya mwana wa kairitu koguo tunyitirire oro hau thengi muno makiria mwiroreri ni tondu akuthite na mbere kunyitanira hamwe na ithwe ino ni tafarira ya ciana citu nie geto nyabra wa muthoni na dikire wika thiini wa studio twina teacher Gathu na teacher Sarah twathi na mbere na gukirora mwana uyu wa teenager kana teenage age mwana agiro no gukoro akirumbuyo na njira ihana ate no guthie na mbere akumurika ndumiriri cianyu wona twagicokereria ndugaciri Kanina, gya kwihokeka
Mwathani na utheri munene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macinine. Mobire Ngai amũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũhe twara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũhe twara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ, ũmũthaitha mũoe na ma, ũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega ona mĩhang'o, ya kũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ, maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia kia gũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya ciana citũ, na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngĩte Nyombera wa Mũthoni, na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ndikĩrĩ wika, nĩ amu ngĩrĩ na arutani arĩa magĩtũrutaga ũhoro ũyũ mwega, ũhoro wĩgiĩ ciana, ũhoro wĩgiĩ mwana na mĩikarĩre yake, na matithomithagia atĩ oro thukuru nĩ nginya Sunday school, nĩgetha mwana ũcio agagĩkora na njĩra ĩrĩa njega, nĩ arĩa mehokeirwo nĩ ũndũ wa wĩra ũcio, nĩ tondũ maya mothe nĩ ũtungata wa Ngai. Na thengi mũno mũno makĩria yothe maragĩthiĩ na mbere kwaranĩria hamwe nani ona kũrĩa mwena wa Facebook, thengi mũno mũno makĩria ngamũnyita ũgeni angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo wakinyitanĩra hamwe na ithuĩ mwena wa
Loko TV kana mwena wa Facebook Thiofira za TV. Karibuni sana nigetha tukorwo tugithii na mbere na tafarira ya ciana citu na ngira utheriria mwena wa Facebook reke double erikana atatu ari othe marakinjira nyambu tuko hapa na mudorage wakijira tago Eliza amwe haki akoga wow Mr. Gadu, I'm happy to see you, I'm tuned. Koga Mrs. Say hi to my teacher Mrs. Gashoke. She played a big role in my life. May God bless her. Amen. Wow, thank you muno makeria na Joy Jokes awage shino derage kuona. Asanteni sana nitondo wakukejera mko tuned sana na mudogo toka adrini wadru thegio mere wairimo. Asanti sana nikojero kele mitambo ine na Pakistan munetu. Asanti sana Pep Kale thegio muno makeria honige Monica Kuria na kega kejera tune in. Say hi to teacher Sarah na teacher Gadu thegio muno makeria mwena wa YouTube. Ayrinya broga kejera, praise God. Amen. Esther Angel asante sana tunakuona sana na Jane Wadro okoga Bwana Yesu asifiwe watumishi. Amen, amen, amen. Na uratua mukira emwe akwa emwe mwiroreri deda kwa tugethie na mbere ana tafarira ya ciana citu rucini ruru rwa umuthi na itanagikeria ri teacher Sarah reda korodoria ndakuria kiuria uhoro wigie mwana uyu nake wa kairitu ri ni hamogate ni horo wirukireire mwana uyu wa kairitu ri identity yake ri kuri mamu wao kana ni kuri murutani nucio wagirwo ni gukoro akiariria mwana the teenager kana miaka eno yake akinye mwaka wa kuma 13 miaka ya kuma 13 hau uguri mwana uyu ri akiaririo ni nyina ri maundu mare nake acenjagia twambiririe na emotional ni mare thank you muno mwiroreri na thank you muno mwerekeri witu gitago Nyambura maundu horoko ni identity ya muiritu ri na muciari wake na thukuru ri identity ya teenager ikoragwo yagirirwo ni gukorwo a collective mucie thukuru na nginya community no ni gukaga ugakora muiritu uyu ni agwa mwena umwe muno wa muciari na ni gukoragwo na thina na ni togo teacher Gadwiga uhoro athuri ni matukire absent mucie ringi twiciragio ni turi na ciana cia airitu mucie no ni twi hamwe no ni turaihaniririe no horo cio ukarehe thina muno twi hamwe atia meikaranirie twi hamwe no mitaranirie ni turaihaniririe ugakora ringi muiritu ni akinya kuona ndaraigwa nyina na tondu muiritu ni akiragwo ni sensitive ri ntumu protectaga muno over protection yo ya muiritu ri akenda kumenya niki giki giragiririo na haria niki giki ndekagwo ndikamenye that over protection na ndikoragwo muiritu akirithania na nyina nigetha agie na opportunity ya guthi kumenya giki giragio menyeri niki no gakora ni gukinyaga handu ona muciari akigiaga na identity kuhe muiritu identity ugakora ni kwaritwa to ni gukinyaga ringi muiritu ucio akeigira maundu make na agakira ndekwaria maria arakinyira ringi ona we na muciari ukageria kuingira thiini wake no ni aremire fiu no ni tuonaga muiritu utuaga nyina murata kana family area ukoragwo norata munene gatagati ka muciari wa mutumia na muiritu muiritu ucio ni maga ni agiaga na identity successfully atekugerera isi twitaga crisis ni ahotaga ku identify mapema kana tene akemenya tondu eno arotoria no digini wa nyina no ni gukoragwo gwati nyina eihiga rimwe ria gucokereria nyungu ya muiritu angikorwo nake ndeyoi ni kuhaguka tondu onokorwo turaririria uhoro wa teenage uhoro wa identity ni thiaga across ages ciothe igakora andu agima andu anini teenage koguo angikorwo muciari haria nake akirerwo miaka ino tureta teenage 13 to 19 onake ndemenyire gucoke gutwike mutumia uyu niwe turehokera mwana gitumumu gitikira kionio ngijira koguo ni gukoragwo no gwati
Nĩ gũkorwo na ũgwati tondũ angĩkorwo mũtumia we ndagĩire na kanya ga kwĩmenya na nĩwe tũrenda akorwo na mũirĩtu ũyũ nĩgetha ahote kwĩ-identify. Na ngũria atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo rĩngĩ mũciari ũyũ rĩ we he maũndũ agereire tondũ ndemenyire no nĩaingĩrire thĩinĩ wa ũgwati, no akorwo akĩgirĩrĩria mwana wake kũingĩra ũgwati-inĩ ũcio kana rũĩ-inĩ rũu? Hau nĩ ũhũthũ mũno tondũ mũciari nĩ aiguaga ruo anagera handũ agakora ũgwati ũrĩa aingĩrire thĩinĩ waguo ndangĩenda rũciaro rwake rũingĩre. Koguo kũgerera ruo rũu aiguaga nĩonaga nĩ wega arĩrie mwana wake nĩgetha agirĩrĩrie, na nĩhokaga wega mũno rĩrĩa mũciari ũcio agĩa na courage akwĩra mũirĩtu ndagereire rũrũ na rũrũ na korwo no ũthikĩrĩrie ndũngĩgera, ndingĩenda ũkĩgera, nake mũirĩtu ũcio ona rĩngĩ marĩa nyina aragerera kana agereire kũringana kũmwĩra na rĩngĩ ona rĩngĩ nĩmegũtuĩka nĩarona tiga mami agereire haha ndangĩhana ũũ tũtingĩikarĩte ũũ. Koguo kũgerera kuona na kũigua mũirĩtu ũcio nĩekũhota kwĩ-identify positively mwena ũrĩa wagĩrĩrĩire, nĩegwĩtigĩra mũno kũingĩra kahoro karĩa mamu wao aingĩrire. Tondũ gũtuĩkaga handũ kara karũmĩirwo rĩ ndũngĩenda gũcokia kara hau, koguo mũciari nĩaiguaga ruo kara gaka gũcokia rĩ nĩ gũcokia in terms of mwana wake, koguo ndangĩenda mwana wake akorwo nake nĩ aragerera ha. Koguo nĩ gũteithagia mũno mũciari rĩrĩa kũpenera mwana onokorwo ti marĩa mathĩinĩ mũno rĩ agakĩmwĩraga kũhana gũtariĩ ndekire onokorwo ti thĩinĩ mũno nĩekũgĩa na idea nĩkĩ mũciari arageria kuga na akĩageria kwĩpuka maũndũ mau makorire. Koguo nĩ ĩteithagia mũno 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 kũhe mwana kwĩmenya we nĩwe ũ na gũtua itua rĩega atĩ kwĩmenya we nĩwe ũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengiũ mũno mũno makĩria ngĩcoka kũrĩ Tita Gathu. Boy child na kumagaya nĩ gũrĩ tondũ wĩ mũrutani na nĩ ũhoro wĩgiĩ a boy child onore wothe akũraga. Ndĩrenda gũkorwo ngĩũria kĩũria njũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wa kahĩrĩ tondũ ena mĩaka 13 nĩgetha ũkorwo ũkĩambĩrĩria kũmwĩra wĩ ta mũthuri ũkĩmũ-introduce ũhoro wĩgiĩ ũtaro no ndũngĩũka ũmũkorere oro rĩmwe pa rĩngĩ nĩ kaũndũ weka rĩngĩ muma nake mũgũthiĩte nake watwĩra mwana wa kahĩrĩ tiwa gũthiaga na atumia saruni mwana ũcio nĩ adapt ũndũ ũcio wa atumia. Koguo rĩ eta mũthuri rĩ he mawĩra marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta kana mawĩra marĩa arona ithe akĩruta mũno mũno nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra nĩ marĩkũ. No ngĩkũria kĩũria oro kĩu rĩ ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ gũka nĩgetha wambĩrĩrie gũtara mwana ũyũ wa kahĩrĩ wambĩrĩrie introduction yaku rĩ ĩkwambĩrĩria tondũ rĩu ũmenye nĩgetha mwambe mũnyitane nake nĩgetha wambĩrĩrie kũmuonia no kũmũkinyũkithia ikinya rĩa gũtuĩka mũndũrũme. Tondũ tũkĩrikĩra handũ anjĩra atĩrĩrĩ atĩ handũ akinyaga mwana wa kahĩ akerwo kira mwana kahĩ ndarĩraga takorwo ũkĩnjĩra atĩrĩ introduction ĩyo rĩ yambagĩrĩria na nĩ mawĩra marĩkũ macio mwana wa kahĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩbundithio nĩ ithe? Thengiũ mũno mũtabarĩri Nyambura nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩega ũguo. Mwana wa kahĩ reke tuge o ta ũrĩa njugire nĩ hendaga ũrata wanjie o gatene na nĩ nguga mwana wa kahĩ hĩndĩ ĩrĩa mũnyinyi nĩ makoragwo na that close bond na ithe nĩ akoragwo akĩenda mũno gũkuhĩrĩria ithe ukona na ngoro nĩ ngari ĩ mũciĩ ũcio nĩ arenda gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa driver seat aikarĩre ho oe sabi neke maũndũ marĩa mangĩ ukona mwana ũcio wa kahĩ angoro nĩ ngari ĩyo nĩ yagĩa na puncture nĩ yagĩa na flat tire mwana ũcio nĩ aramenya he thubanderia baba ahũthagĩra kũgerera kwĩ mũithikiri kuma he mũithikiri angoro nĩ ngari ĩyo nĩ gwakinya nĩ thambagio rĩ nĩ amenyaga ũrĩa the steps ithe akoragwo nacio agĩthiĩ gũthambia ngari ĩyo. Koguo rĩ hĩndĩ ĩno ge kanini rĩ hĩndĩ ĩno ge standard 1 2 rĩ nĩ makoragwo na that close bond ya ithe na mwana wa kahĩ. No rĩ acoka hagakinya mwana ũyũ akinya class 4 5 rĩ akanjia kũragia ithe ciũria
ni makoragwo mena ciũria nyingĩ mũno nĩkĩ ndadi weko nĩkĩ ndadi tũreko nĩkĩ ndadi weko na ta ũrĩa tũĩ athuri aingĩ rĩ nĩ matiendaga gũtinda maki-explain matiendaga ũhoro wake wagana rĩu egũtinda agĩtũma mwana ũyũ akamũtũma kĩndũ unnecessary nĩgetha atĩa amweherere nake mwana ũyũ rĩ nĩakoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ tondũ they are very sharp nĩakamenya atĩrĩrĩ my dad nĩ kũni avoid arani avoid koguo rĩ hakanjia kũgĩa na kagap gekwanja geka crack igathi inemete gatuka very big gap such that ikanene ho gatuika mwatuka munene na nginya rugatuika tari ruthingo rwarugamio gatagati ka mwana ũyũ wa kahĩĩ na ithe rĩu kĩbaria kĩu rĩ no amenya nĩkĩo gĩcokaga gĩkinya mwana ũyũ akinya teenage rĩ igakorwo kĩrinĩhĩte such that ithe gũkĩbunja nĩkĩrarema kũbunja rũthingo rwake ndaraca atirahoteka koguo nĩ wakoragwo na ũhoro na atĩrĩrĩ mwana ũyũ akahua na ithe nĩeka atĩa nĩamũikĩria moko no korwo no hahoteke that board ĩrĩa yarĩ harĩa kũmũithie na mbere no ikorwo njega tondũ what happens mwana ũyũ wa kahĩĩ hĩndĩ ĩno atiganĩrio nĩ ithe rĩ hĩndĩ ĩno ithe amũingata athiĩ kitchen kwĩ mamu wao athiĩ harĩa mamu wao arahũrĩra nguo koguo ciũria ciothe nacio rĩ ekũria mamu wao no ithe nĩ arĩa kũmũcokeria at the right time no korwo no tũkorwo na that courage as men tũkorwo na ihinda rĩu rĩa gũcokeria ciana citũ ciũria hĩndĩ ĩno yatũria rĩkia gwĩta tiga kũmũria gwĩta dad tiga kũmũria nĩkĩ take time ĩtĩka ũrĩa ũgwĩkaga rĩ mũthikĩrĩrie mwana wa teneri kana mwana wa kahĩĩ wa teneri tondu ha twenda tukorwo tukimaiganania o wĩrĩ ũrĩa wana harĩa gabere na wa rĩu rĩ aya tha ici turagĩciara rũciaro rũrũ rwitũ rĩ mwana ũcio wa tene mwana wa kahĩĩ inyuĩ mũkĩrerwo Tita Gathuri mwana ũcio akoragwo ahana atĩa na atĩ mwana ũcio nĩ angĩatũmirwo handũ na thiĩ na gũkorwo na ũjasiri mũingĩ mũno na hana security ya mũciĩ kuma harĩ ithe nĩ aramenya I'm the security atona reba fatariko nĩkĩ kĩu mwana ũcio ekagĩrwo thĩinĩ reke tuge ithuĩ tũkĩrerwo nĩ kwarĩ na the community the community at large tondũ kũrĩa twakĩrerwo kwarĩ rural areas na onakorwo baba wanyu ndarĩ ho brothers cia baba wanyu ciĩho your grandfather ho koguo andũ aya othe erĩ nĩ matĩkaga responsibility ya kũmũũri mwana ũyũ wa kahĩĩ guka wanyu nĩ akoragwo tondũ nĩ gũkorwo akoragwo kũu mũciĩ all the time nĩ akoragwo na a lot of time na ciana cia tũhĩĩ tondũ nĩ gũkorwo na mahinda ma kwaria nao tondũ ahurũkĩte o hau rĩngĩ nĩ tũbũri ararĩithia rĩngĩ waima thukuru nĩwe wakora mũciĩ kana nĩwe mwacemania nake koguo nĩ akoragwo na time ya gũkũhe mataro 1 2 3 haya anicause nao nĩ maingagĩrĩra magoka magakũhe harĩa hena gap nake baba wanyu rĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩũka rĩ no ũrĩgĩa na time tondũ nĩ marĩthiĩ marie na athuri na hau erwo mũrũguo arekaga ndiramwĩra koguo no arĩgĩa na time ya gũkwĩra atĩrĩrĩ amenye nĩ abĩrĩte handũ hana tondũ nĩ akoretwo nĩ rika rĩake koguo mwana wa kahĩĩ hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ na role models nyingĩ cia gũthoma kuma kũrĩ cio but look at our society today it is quite different such that my immediate neighbor ona ndiũ kahĩĩ gake getagwo atĩa ona kangĩũka kangũthe na mũithikiri kana nyone gagĩka ũru ndingĩkoria ona rĩngĩ ndiĩmenya nĩ wao ona ndingĩhota rĩngĩ nginya kũripoti kũrĩ ithe mwana waku ekũi misbehave kana egwĩkaga koguo mwana wa kahĩĩ hĩndĩ ĩyo wa tene nĩ arĩ na arori aingĩ na nĩkĩo atahotire kũũra na nĩkĩo atoraga akoragwo hĩndĩ ciothe agĩkũra ena identity ya kũmenya nĩ ndĩ mwana wa kahĩĩ na nĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa baba atarĩ kuo nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩ-protect my sisters my mother na nĩkĩo wonaga ona your elder sister akiumagara kaba akuwe kahĩĩ mathiĩ nako gũkĩra akuwe the younger sister tondũ nĩ amenya mena kahĩĩ gaka rĩ ndĩthorio na ndĩrumwo na I can take that one to an example even to some animals nĩ njiguaga ta nũgũ
nugu ni agakurira mutumia ye no ingena mutumia ucio ni moka na kaini ndirugamaga niki tundu ni koragwo ikimenya atiri here there is a figure of authority kugo ni gwenda kuga mwana wa kai ona agikora uria arakora today ni kwenda kurorwo makiria ningi njokere ndugia atiriri utogwetija Sara iga atiriri ni hari handu twakinyire na niho atwikite harutukia our teenagers to do especially mugambo wa muthuri wi bata muno mutumia ni ahota guthomithia mwana mikaranirie miega nando ciugo takugaga thank you ciugo cio mwana tawo ni mamu wao muthuri rehire ikarakera mwana na ugage thank you haya ciugo takugeithia andu ni mamu wao kugo mikaranirie ya mwana na society ri guciari mwana ucio arutagwo ni nyina itheruwe ekaga atia itheri agiru ni kuingira hari authority onie mwana uyu ri kuhe gitio mawatho ma bururi na mawatho ma society wow tari mwana aya ayite kindu this a figure authority ya ithe aingirire not gukira tondu ni amuoni atiriri haha ti watho wa mucio wiki woima haha ti mwari wa nyuko watunya karamu haha ni kuya waya kindu na niweka uru no ina watho wake wa bururi na no ina watho wake koguo ri hau no heritherio hau na no figure authority ya father yani ni kuingirira na nikio turona atiri tondu rufige eno ni agire ri mwana uyu ri oneka maundu mari areka na kuuri uti mundu reka atia okay nigo gukoretie uhoro wigi emotionally mwana uyu kienda kwambiriria kumwariria ri introduction wambagiriria how emotionally ni hari na fata if you have that bond you have that rapport mwina rapport na mwana ucio ni uhotaga kuingira kahora wakimwira riuri kurathi kuhuana ni ndirona wina hinya ona no aje kumuhega task o kanini angoro ni ngari gucenjagia kuguru umwire johorera mburutisho johorera tu no ambe acuhia kigwa o kaundu kanini kaundu ramenya nige kwenda riri masu ciake wonekana ni different ona no mwire atiriri kamurigo gaka twaima thoko na mamu wanyu ri kamurigo gaka ni amenya ni kamurigo karitu toyo tware nyumba so in that case ni kumenya atiriri mwana uyu maso ciake ri they miss development kogo ni ntigite gukorwe mwana ni kinyite stage ino ya kwaje kugia na masculine kana maso ciake ni cianjia gukura ni cianjia kugia na energy kogo you have a starting point no mwe ni kuona kaida yake kumwe atiriri ndari ni ndona ni ugite hinya tani murigo ucio ni ndirakuaga no ru ni ndona ni ugite hinya tani kogo ni kuhota ku introduce 1 2 3 thini wa muturire wa mwana ucio na nigetha gukorwo na friendship thini wake na muciari wa uthegio muno makiri na mwiroreri thi na mbere koraniria hamwe nani akugerera namba ya SMS ni 0750237982 ukorwo kijuria kiurio giothe woni ona kana riandikithia o riothe thini wa namba ya SMS na mwena wa Facebook Theophilus TV uthio na mbere na guturia kiuria na ukorwo ki like page ona koitiga comment yaku hau kura mwena wa YouTube ni YouTube ya Bishop John Igethire akogona kuno tuguthie na mbere na gukiaraniria hamwe nawe no ragitwamukira imwe kwa imwe Teacher Sara yes gicoka kuriwe mwana uyu wa kairetu ri nigetha nake umenyekana heno nduringi uramugiari ya mwana nigetha umenye emotionally ringi ni tamutihiri kana ringi ni arenda gukuria kiuria niki kiratuma maundu makwa thinyo na wake mwiri meshiria kwe maundu mara develop ni kuria ciari makoragwo me very busy ndamenyaga na mwana wake ni akurire ndamenyaga ru mwana wake nyumite mihumbire ya nguo hana ru nioka ni araiharaiha ni twagiriro ni kuongerera muciari ucio nigetha korwo concentration yake ihari mwana ucio wa kairetu ri ni atiogo afataire ni gukorwo agika na muno makiria kumumenya emotionally
tondu identity nitwamenya mwana ucio ambe emenye no muteithiririe kwimenya riu naguo emotionally umenyanaga nake muno makiria ni guikarania nake muno kana ni kumumenya muno makiria wita muciari. Thank you muno Nyambura. Ningiuga urata wa muciari wa mutumia na mwana wi bata muno, na urata ucio developagwo tondu nake mutumia ni akiri mawira mari arutaga otoguo tichaga thuiga uhoro wa muthuri guthie na mwanake mwena uria wi wira wi wake. Ona mutumia ni afati riria mararuta tuwira twa nyumba, riria arahura nguo mwana ucio hau agithambia makiruga ona agithambia nyumba me hamwe, ni mathiaga maga create the bond, na bond ino ya create ri niguo mahotaga kumirania ngoro, na niguo mutumia uyu arimenya kana hihi mwiritu wake hena thina aragerera emotionally. No koragwo wi undu raithi muno riria mwi hakuhi muno na mwana. Na thikũ ici rĩ twagĩthire na mbere twandĩkaga airĩtu a wĩra tũgatiga rĩngĩ ciana citũ na airĩtu a wĩra, na to ũru no wĩ mũciari wa mutumia nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũ-create time yaku na mũirĩtu ũcio, atĩ to nginya mawĩra mothe ma nyũmba marutwo nĩ mũirĩtu wa wĩra, nĩgetha rĩrĩa mũkũruta mawĩra maya na mũirĩtu rĩ ũgĩe na ihinda rĩa kũmũmenya, ũgĩe na ihinda rĩa kũmenya kana hihi na thĩna emotionally. Tondũ rĩrĩa rĩngĩ wakirekereria mũirĩtu wa wĩra rĩ egũkorwo kitchen mwena ũcio, mũirĩtu ũcio rĩngĩ akorwo bedroom tondu ndakĩrĩ na wĩra araruta, na rĩngĩ nĩ egũthũra gũikara hau, na rĩrĩa bedroom ndwĩmenya nĩkĩ kĩramũthumbũra. No wamũrehe hakuhĩ ũmũtue mũrata, no ndũkũmwĩra nĩ ũgũtuĩka mũrata wakwa, no nginya ũgĩe na ũgĩ atĩ mũirĩtu ũyũ ngũmũrehe hakuhĩ atĩa. No ũndũ ũrĩa nyonaga mũhũthũ mũno wa kũrehe mũirĩtu hakuhĩ nĩ kũrutithania tũmawĩra tũu twa nyũmba nĩgetha ũgĩe na kũmũmenya. Tondũ rĩrĩa mũrarutithania ũguo ona nĩ arĩthiĩ atuĩke free nawe, nĩ arĩmenya rĩrĩa twĩhũra nguo na mami, rĩrĩa twĩthi tũthambi indo ũguo, nĩ arĩkorwo akiuga na nĩ mami nĩ mũrata. Koguo na kĩndũ kĩramũthumbũra ona we ũtamenyete mwana ũcio nĩ agĩaga no ũndũ wa gũkuũka gũkwĩra atĩrĩrĩ na mamu tondũ ũranyona hana ndari, nayo kamwĩra ona niĩ nĩ ndĩronete ũndũ ũrĩkũ tondũ nĩ mũikaranĩtie nĩ mũrathomana. Koguo he bata mũno mũtumia ũcio atuĩke mũrata wa mũirĩtu wake kuma harĩa ge kanini, tiga kũrekereria mũirĩtu aikare wiki, tondũ nĩ makinyaga magĩũka kũingĩra teenage nĩ mawithdrawaga mũno kuma kũrĩ aciari. Tiga gwĩtĩkĩria ka gap kau kaingĩre, gathingate nĩgetha mumĩranie ngoro na mwana na moimirania ngoro mwatuĩka arata. Urata ũcio nĩ ũrĩtũmaga ũelewe emotions cia mũirĩtu ũyũ rĩ ihana atĩa, cia kairĩtu gaka gathiĩ baĩrĩ ihana atĩa, ira ti ũguo ndĩramuonete, ũmũthĩ rĩ nĩ ndona nĩ acenjia. Koguo na nĩ ũkũgĩa na ũguo wa kũmũria atĩrĩrĩ na ira tũrathambagia indo wĩ mũkenu kaĩ ũmũthĩ kwagarũrũka nĩkĩ ũtaracanjamũka tondũ nĩ wanũti ũndũ, na tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hakuhĩ mũno rĩ, nĩ ũkoretwo mũtũrĩre-inĩ wake rĩ, kairĩtu gaka gatirĩigua hinya nĩ gegũkwĩra, tondũ gegũkwĩra wĩ mũrata. No waraihĩrĩria mũrata nĩ arĩ ona wa kũmũtara, tondũ nĩ arĩ gĩthi cukuru marie na arĩa angĩ, na ndikuga ona thukuru nĩ kũru, no rĩrĩa marĩaria na arĩa angĩ agũkorwo ekũheo ũrutani ũrĩa ũtagĩrĩire. Koguo mũciari wa mũtumia tugerie gũikara hakuhĩ mũno na ciana citũ cia airĩtu nĩgetha tumenye nĩ tũkũgĩa agĩcenjia ũguo emotionally nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya. Wow. Thank you muno makiria. Na Mr. Gathu ndĩrenda gũkorwo ngĩcoka kũrĩ we Teacher Gathu nĩgetha ũkorwo kĩnjĩra atĩrĩrĩ mwana wa kahĩĩ akoragwo sensitive na mĩena ĩrĩkũ akĩrerwo? Mwana wa kahĩĩ nĩ akoragwo na emotions o toguo tũkugĩte, na emotions cia mũndũ wothe rĩ reke tuge nĩ ikoragwo cihuana cia andũ othe. Oguo ona mwana wa kairĩtu akĩrĩra rĩ ona mwana wa kahĩĩ nĩ akoragwo na maithori no make nĩ tũmũhinyagĩrĩria tukamwĩra matikoneke, no meku marĩ o mũno ũramũhũra ũkĩmwĩraga mwana wa kahĩĩ ndonago maithori tumia. Exactly. Mwana wa kahĩĩ rĩ nĩ akoragwo akĩenda wendo o ta mwana wa kairĩtu. Nĩ akoragwo abatairio mũno nĩ kwendwo, na makĩria nĩ akoragwo akĩenda mũno ũgĩe na kĩndũ kĩngĩtwo kũmũrecognize
hindi eka kaundu karia eka musi kaweka kanini wona ni mahahari ni kuremetwo ni dimamu wao ni kuremetwo ni kuya murigo uyu no ni oya ni andwarira ki nyumba recognize that the way even a husband recognize the wife exactly na gwiciria hau niho haimaga atiri mwana oya kana atiriri mami to recognize de mwana wa Kai nginya ona gitio nikite atia ni ahete tundu ni ajira ki thank you no shuru ngiri mwana ucio ni akaigwa ena energy kana akaigwa kienda muno eki kaundu kangi ni akeikirira muno kana nene ni akagena that motivation athi na mbere niko twenda kugatiriri hindi no watuika wa kwati mwana emotionally watuika wa kumuinire wa mwana ndakarire watuika wa kumu expose to dangerous situations ni hino manura muikia kundu urona wira ucio ri taru in the rural areas nituge ni wa mwira we no werigi ungithie wika those duties iria cingire ku most dangerous kairia tugukiugite niwe wira atiriri mwana uyu wa kahiri athi ageke mawira maria maritu niona riu tawangia kuriganirwo atiri ona akeri ni arenda ki that recognition ati unani ndiki ndi mwana tari angi kugu tukiuga wega ni tugi atiri mwana wa kahiri atia kuonania ni ende gutuika heart as the parent hefata ona akirira rekiarire Nikeiturure tundu amwe that chance ya kurira ri ni kugia na chance nginya ya gukwira atiriri mari aragerera tiga kumwira ati ni ahurirwo ni kihina kuni ukakiriraga ukamwira acoke akarweta athi akarwena ki you see no ramwike in the danger no wagirwo ni atiriri hindi yo karire kiambia ririre kiande-ini giaku no mwoni atiri it is normal to cry no wenda kudiga utumeni atiri hihi ri mokwanyanite ana uyu kuhuri ukuhurire nigetha kugie na that rapport tikumwira gacoka ukaru kuhuraga uyu mwana ati okay arafu ndimenyaga niki nguregetwo hanini mwana wa kahi orona irio ndimenyaga niki mwana wakayo matahutaga niki gituma how ndingimenya ndikani ndo ukihairie wakukiraihiriria riko no ni nguona hindi atwakuraga ona ngoni twakoragwo tuhari tutari hakuhi muno na riko ni gwakinyaga hindi ya kuria na ciatuika ni gwikirwo irio wona mwana wa kahi ni arogongererwo tundu we hindi akaire tugekurumaga irigo haria nage mekuharagiria irio na nyinari nikahonirio tene nikahonire no yuri atinda nako na ni gugati mwana kahi ni ndu wa gukorwo ni akura ni akoragwo akienda tuirio tuingi no na ngorode kuria maingi hindi wa mwikirira ri ndigwici hindi kwa ona thina wa kuria ungana kikira thaithirwo irio ni kirwaru kego na thina muno no mai ngigoro muno makeria ni mwana wa kahi ugo watwira koguo na mutumia wothe uratwirore haraka na muciari wothe uratwirorera haria angikorwo no mwana wa kahi mwana ucio aroragwo muno nginya na miririre-ini akombomberero hanini kaba athithinage agiciria wow thengi muno makeria na ngona hena ndumiriri igiri ithatu haha ena mundu rakinjira etagwo Recho akinjira ngeithiria mwalimu wako wa physics Mr. Gathu na Mrs. Gashoki in Kegumo Secondary Nikomitaboni watching keenly from Oasta Agathogo Benson of Kifishoi. No wenya. Aya sawa ena gerakira nyabura akorago ena chokinyanga yagwikira mega kato. Chone monera yake ni mionera yake arona no sawa ben nyakeo athengi muno ni tondu wa guikarania hamwe na ithu na tondu renda kwamba kurikiria oro hanini nigetha tukorwo tugicokereria
no koroke ndore kioria o yothe kire orenda guturia thini wa SMS ito namba ya SMS ni 0750237982 kana kura mwenda wa Facebook koroke ndra nyambo tuko pamoja sana na nigukena muno makeria reke nyambe ndikirio ro hanini nigetha tombe tugikude ngirathi ya mai nigucokereria kahinda gatari haraya nohoro wigie tafarire no ya ciana citu na muthenya wa umuthi turamurika ciana cia tukiugaga nio teenager haria tugikinyite nigucokereria kahinda gatari haraya gacenje mutambo. Eno ne Theophilus TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Yesu Kristo arogosho na barario nidakena nitondu wa ihinda riri Ngai atuhe nigetha tukorwo tukirianira kiugo kia Jehova Ngai mutura moyo. Karibu sana thini wa Theophilus Television thini wa tafarira etagwo kigogona gio thingu no theru ni njitagwo Rachel Wakuria kana Reverend Rachel Wakuria na turi nyitanagira nawe kwambiriria thinashara cia rucini nginya thaa cia rucini kwambiria muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Friday. Ngai witu akurathime ugitua matua matutungate Jehova Ngai na tumathie kiugo kia Ngai no thingu no theru rathimwo ni Ngai na Ngai witu akuonekanire na ni turi korwo turi live Theophilus TV rekorwo ile live wetukira mwana wa YouTube channel na YouTube channel yakwa etagwo Rachel Wakuria na Facebook etagwo Rachel Wakuria. Ngai akurathime na weke maundu manene. Hallelujah.
mwathani na utheri munene na muthamo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macinine. Mombire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
agikeno kiria muigeirwo muciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Saitani nĩendete nĩkũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmũthaitha mũoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra
cianyu tonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu tonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Yesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya kia gucokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya ciana citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkinyire thaa thita koguo mĩaraho nĩ yakĩrĩkia gũkĩingĩra sawa sawa na ngona no tũgĩthiĩte na mbere na njĩra njega mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ tabarĩra ya ciana citũ no tũrathiĩ na mbere na kũmenya ũhoro wĩgiĩ mwana ũyũ wa kuma mĩaka ĩno 13 kwambata nĩ maũndũ marĩkũ akoragwo agĩcemania namo na nĩgetha mũthingi wake ũkorwo wĩ mũrũmu mũno ma nĩgetha atĩ ona agĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ kana agĩtacokia ũreri-inĩ wake ikinya rĩu rĩngĩ mwana ũcio agakorwo akĩmenya wega maũndũ marĩa arathiĩ na mbere na gũcemania namo na mũno makĩria nĩ kumana na ũtaro wa nyina kana ithe kana ona ũrĩa ũrakĩmũrera na nĩ tũgĩthiĩte na mbere na njĩra njega mũno niĩ ngĩtonya Mbura wa Muthoni tabarĩra nĩ ciana citũ na gũkũ nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai kũrwo mwena wa Facebook ũrathiĩ na mbere na twamũkĩra twĩ live Theophilus TV ona kana kũrwo mwena wa YouTube thĩinĩ wa YouTube channel ya Bishop John Githiri no ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ na no tũgĩthiĩ na mbere na njĩra njega na ngona kũrwo mwena wa YouTube mũndũ ũgĩtwo Esther Karanja kuga good morning pastoral team asante sana Military kuga praise God soldiers of God hallelujah hallelujah na Kenya Juni ndakuona na mwari wa Njoroga kĩnjĩra praise God amen thank you mũno makĩria na gũkũ mwena wa SMS kĩgoro gĩhutwo na korone nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mũndũ akĩnjĩra haĩ ngeithĩria arimũ acio na mena mataro mega aheko kwao ni Ann kuma mwena wa Rũirũ wao thank you mũno makĩria Anita Ann kuma mwena wa Rongai akĩnjĩra present asante sana
Apostle Juliet kugane tora mwirorera ni Apostle Juliet kumagithore 45 na tafarira ne njega fiyo geithia arutani acio wao. Thank you muno makeria na tukagosha Ngai hwaina rucini ruru rwa miaraho ya umuthi maya batha. Good afternoon miaraho ya umuthi na mundu akenjera Henyambu ni Monica from Wiki nasikiza sana kabisa. Tuikara mundu witwa Monica ila tukao tukimenya ura tukurera ciana ici citu na njira njega na njira ya Ngai na tutanarikeria ri dena pastor dena teacher Sara na teacher Gathu wisha no atungati tonero agitugatira ciana ri ona ro pastor rukirio hau sawa nidakorodoria atiriri uhoro wigie mwana wa kairetu ri teacher Sara ri nake tukirora about maundu maria sensitive akirero na hindi no teenage todo hau niho mundu amenyagira mwana wake wa kairetu uria ahana na mithiere arathie nayo na gacira karia arogete tatutaririe nake mwana wa kairetu maundu maria koragwo na mo very sensitive maria muciarigiro ni kumurika na maitho meri. Thengi muno Nyambura. Mwana wa kairetu ni akoragwo ari sensitive emotionally na physically, especially hindi no ari teenage tondu kwi maundu maingi muno macenjagia physically hindi ria develop during the adolescent stage kuma 13 to 19 na ni undu wa kuona maundu maya maracenjia ri mwana uyu ni affectagwo muno emotionally na ni hakinyaga ringi wahota kwira mwana kaundu eke undu umwire kaundu gatekumukenia umuhaneta wa mwata uhaneta wa mwata no iria emotions ciake thakame ni arira na handu ha mwana uyu guthie na mbere na gukwihingurira ri ariugaga ni ndikuga undu ndikwaria tondu ndaririe ngiro na ndaturirwo muno hena guoya aingirwo ni guoya kuguo ni makoragwo mari sensitive muno airetu undu ugutuma emotions ciao cigweruo kana ihatwo na ni itumaga mwana ucio wa kairetu akire na maundu make. Physically hindi ya adolescence take place ni kuri na changes itekaga place physically kana undu ngiona ni makona enlargement of hips na maundu mangi maingi na mu maundu maya mungigeria ringi muiretu ni arona tondu tutu ndara understand ugerie ringi go comment physical appearance yake ni akoragwo ari sensitive muno especially ria ngiona tarakura tari angi atwike tu hena ka difference na ari angi ucoke comment physical appearance yake ni akoragwo akigua ruo na ni awithdrawaga na nikio turoiga ni undu wa maundu mau mwana ucio aragerera ri ni undu wa sensitivity iyo ri kuringana na urio kumuhanduri no identify positively kana agie na identity crisis mathina mangi utangienda mwana waku akorwo namo no korwo ni twamenyire the sensitive areas ta izo emotions na physical todo digwicirwo na mundu mugima uhoro wa ku commenterwo physical appearance ni rehaga thina ni affectaga na physical appearance yo neki ku affectaga ri ukaigua ruo ri in fact isokagiriro haria emotions igakorwo mwana ucio ni aturwo koguo ndarithi haria kana ringi ona akora ciana igithaka akiuga ni ndikihana ta iria akeherera na niho ngoda kuria tiriri teacher Sara niki gitumaga muno makiria ciana both mwana wa kahina mwana wa kairetu niki gitumaga mwana akenda kuikaria wika nginyona akinya handu uramukora rumu-ini yake eika kana ngikorwo ringi hatire na rumu yake eika ri mwana ucio ringi ni arakinya handu akeherera nyina na ithe agathi kwiyikaria handu ona kabaikari uguo eroreire niki giko githi na mbere thina wa meciria ma mwana maita maingi kiria gikoragwo githie na mbere thina wa meciria ma mwana ni kaundu anaigua kau ni kamo affectaga muno na koiga handu hangithie ri kana ringi akona hatire na parental attachment matiumiranitie ngoro na aciari na akona atiriri tondu tutiumiranitie ngoro ri gutiri uramenya kiria ndiragerera ri gutiri urenda kumenya gutiri urenda kumenya kiria ndiragerera ri koguo kabanie ndeika
kaba ndĩikarie na kwĩikaria kũu nĩ ũgwati kwĩ mwana tondũ rĩrĩa arĩcomoka kwĩikaria kũu nĩ arĩkora peers na njugire he hĩndĩ ngugĩte to nginya peers mamwĩre maũndũ positive tondũ onao marĩ o kĩrathi-inĩ koguo nĩ ũgũkora rĩngĩ no madeviate rĩngĩ nĩ ũgũkora peers yega kana ũru koguo kaba kũgirĩrĩria tene ũkorwo na that parental attachment nĩgetha mwana ũyũ agatiga gũthiĩ kwĩikaria arabu rĩngĩ nĩ gũtũmaga mwana ũyũ withdraw rĩngĩ angĩkorwo na peers yake akorwo rĩngĩ ena kaũndũ kanini negative na arĩa peers nĩ positive mangĩkorwo me positive mareka maũndũ marĩa mega no ũyũ rĩngĩ ndakinyĩtie kĩwango kĩu gĩa gwĩka maũndũ marĩa mega nĩ ekwaga kũbiti hau naga kũbiti group-inĩ ĩyo ya peer ĩroneka ta ĩna maũndũ mega nĩ withdrawaga tondũ angĩkorwo ena negative athiĩ group ya negative athiaga athiĩte biũ na akaiganĩra no angĩkorwo heka group ka peers kana rika rĩake ndĩmete ũguo rika rĩu rĩake rĩna mĩtugo mĩrũngĩrĩru kũmũkĩra nĩ atendaga kũ withdraw tondũ nĩ aga kũbiti harĩa ningĩ mũrerere-inĩ ũyũ wa mwana agĩkũra rĩ nĩ kũgĩaga na value ĩrĩa mwana arehewe mwene na mũno during teenage value ya mwana ĩrĩa heaga nĩ ĩrĩa araheo nĩ aciari kana ĩrĩa araheo nĩ the society kana ĩrĩa araheo within the school community koguo value ĩyo the self esteem no ĩtuĩre matua aige yes or no na nĩguo gũkora atĩrĩrĩ rĩngĩ value ĩyo arehe na araheo rĩ ĩngĩkorwo ĩ low rĩ ĩngĩkorwo ĩ negative rĩ nĩ egũtendi kũ withdraw tondũ ndakinyanĩirie ikĩro irĩkũ iria koguo gakora nĩ aremena kona niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩka mwega gũtirĩ ona mũndũ wana comment kaũndũ kega na teacher Gathu nĩ ekugĩte atĩrĩrĩ ũhoro wa ku appreciate mwana ekwaderesaga mwana wa kahĩ but ona mwana wa kairĩtu kana mwana wothe nĩ the same atĩ mwana ũyũ wone na kaũndũ positive appreciate na nĩ gakoragwo gagĩtũma atĩrĩrĩ mwana ũyũ hĩndĩ ĩrĩa gwĩciria gwĩka kaũndũ rĩ nĩ ũndũ wa appreciation ĩrĩa agĩire rĩ nĩ arĩndaga gwĩka kaũndũ positive no ũngĩ karo ũguo ndũna mũrecognize rĩngĩ ona we wakora okorwo nĩ nyũmba egũgĩthambagia rĩngĩ nĩ aremirwo nĩ kũgucia itĩ amaru ũthambanirie nyũmba atĩ kaũndũ kau nĩ gegũtũma mwana ũcio agĩe na low self esteem ndũnakamũra no korwo nĩ ũkire ũmĩra atĩrĩrĩ nĩ wĩkire wega nĩ gũthambia nyũmba no rũciũ rũngĩ nĩ tũthiaga nginya ru na nĩ tũkamũraga nyũ koguo mwana ũcio rĩ nĩ egũkorwo arĩ iga tondũ nĩ appreciate na nĩ recognize nĩ ekire kaũndũ kega koguo next time agerutanĩria nĩgetha eke kaũndũ gaka perfect nĩgetha gakenie mũciari wow thank you mũno makĩria teacher Gathu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩgemaine mwĩrĩa tũingĩrĩte harĩa hegie negative crisis kana identity crisis ndĩrenda gũkorwo ngĩkũria atĩrĩrĩ mũciari gũkorwo akĩrecognize weakness ya mwana habataranĩkaga kĩ kana nĩ ikara na mwana ũcio mũno koguo nĩ ũramenya weakness yake ta rĩu gwĩ ciana orona arĩ o teenage ũguo rĩngĩ ndendaga gũthaka rĩngĩ mwana ũyũ endaga gũikara hĩndĩ ciothe akĩroragĩra TV kana rĩngĩ maũndũ mangĩ mwana ũcio ndendaga gũtukana na ciana iria ingĩ nĩ harĩ mĩthakĩre ya ciana na ngwĩciria mwana agĩkũra rĩ nĩ harĩ ithako rĩrĩa twaranaga narĩo ta rĩu thaa ici rĩ mwana wa mĩaka 17 rĩ ndangĩka ithako rĩa mwana wa mĩaka 2 no thĩinĩ wa kũmenya ũrĩa mwana na mĩikarĩre ya mwana araikara rĩ weaknesses cia mwana rĩ kana tũmawathe rĩ mũndũ ahotaga gũtũrora atĩ kana gũtũmenya atĩ wĩta mũciari kana mũreri thengi mũno nĩ ambura kĩrĩa kĩu ũguo Getuge atĩrĩrĩ mwana otogwoiga nĩ arĩ na stages ciake cia mũkũrĩre na nĩ arĩ o kaũndũ karĩa wagĩrĩirwo nĩ kuona atĩ mwana ũyũ kũringana na maũndũ marĩa areka ũrĩa arebehave nĩ according to his stage. Heane an example ajuge taru kana kanini rĩ karathoma gũtwarithia maithikiri kana kau ndũngĩũka ũkahũre nĩ andũ nĩ gatigire maithikiri nja kana waje ũkanegenia nĩ gũtiga maithikiri nja kana kahatakinyĩte standard 3 ndũngĩkanegenia no ũyũ teenager ũyũ wa 11 ũyũ wa 13 14 years rĩ mwana ũcio angĩtuĩka nĩ atiga maithikiri nja rĩ you have a right
kumuria niki gitumire atiga maithikini noja tondu according to his age ni agirirwo ni umurutite na ni amenyete guti arikia guthaka na maithiki ni hari kumenya agirirwo kumiga hari agiriri kugo ndenda kugatiriri hindi no mwana atuika ni arega gutwarana na miaka yake ri it becomes a weakness na ni koragwo ari thina na gutire muciari ukenaga akiona mwana wake ndaratwarana kuringana na miaka yake na maundu mari areka matiratwarana na miaka yake ni ugiana thina wita muciari na ni urigagwo undu uyu ungi how dress yate na ngudira kugatiriri wita muciari hindira wona mwana waku ni ajia ku behave abnormally mwana uyu ari ondagitwo ni ari angimathi magathake ndarenda mwana uyu ni ari ukorwa take part in physical activities tari tugende sports na ni arega completely arenda gutuika withdraw ni hangi ungienda chance ya kwenda kumenya why or what is happening wita muciari tondu kindu kia mbere gia kumenyithia mwana uyu enda thina ni behavior yake uri ekwe behave no uri ekwaje kuinteract na aregi especially angikorwo ni undergo any emotional problem Chinese ni kwa wadi sienda gukorwo ringi akaenda gukorwo very rude marakara agakorwo very rebellious wamwira kaundu hindi ciothe is very rebellious ona no one nginya akiuraga kaindo for no apparent reason agakorwo hindi ciothe mwana ucio na maundu mao arenda gukuonia ena behavior ciho na hindi wona maundu macio ri wita muciari wagĩrĩirwo ni kumenya atiri uyu mwana ri ni akinya handu anja ku project kaundu you see ndenda gukuonia ri uri aragera no ena projection arenda gwetherera aherie from the real issue akuonie ndani nondu ngetho pay attention no arenda atiri you pay attention tari tutari moreni take an example hindi no to taruciana gikwa ringi na weakness kana kuona mathina ira adako ni enda kwa gukora mwana uyu ri hindi ciothe ri uririe kiuria na waiga kuo moko na iguru ri we ni gucauta aja ugi atiriri ikarai ngi werenda gutigwo ekete atia arugamite umeria ati mutigacoke gucererwo nja ukona mwana ucio ri ara make deliberate effort nigetha uri recognize uone ena thina no na ithuiri ni most cases ri turi atache tukaga atia ni kuherithia wina wakamuhura ni kuherithia ndita mwalimu ni kuherithia no ndirenda kodiganirwo ati mwana uyu ri ni arenda aturiri that recognition amenye wina thina koguo address ki thina uria kira kiratumike atia behave uguo na ngigucokeria kiria kuni gukwira atiriri muciari hindira wamenya mwana ena weakness hindira wona kaundu kau in abnormal behavior na wona ni atuika repeated 2-3 times tia kumitake tari kuriga ararega gugwathikira take you show is a ni reaction yo nduri aragerera thini wangu na ni arenda mundu magiumira ni ngoro nake amwire uri aragerera ni arenda mundu ngi magikome at the same level amutaririe tondu hau warega kuingirira we muciari definitely ni kuona mundu wa kuhe angiona kugia rucini mundu agithi cukuru ugekora nita wacenjanirio umuthi ukona ni mwagiana ukamwariria rucio ukona ningi ni mwagiana how no akoragwo mwana ucio akinyite at a point of nyarenda recognition exactly how do you know wagiri ni gukinyukia kinya igi atiriri nidi ino yaimira hari mwana wako all of a sudden ni agutuma nenda gwikara muciri nino kiki giatuma amene thukuru at once where is the problem nani hoyo mwari uyu muciari wagiri gukinyukia the next step wone uria uguthi ona ngoni ari mukwaraniria nao ona kana ni gukwaria nake umenye what he is going through tondu hau ni hwarenda recognition ni hwara kuthi arageria gukuonia with the signs what I'm going through I wish no henda ikaithano twaranirie I wish no ikiri atu iria njikirite ngwire maria ndiragerera ku thukuru maria ndiragerera kuri arata na maria ndiragerera kuri aria twina guku na kana kanini ri tobe tuhere tu hanini yo hara teenage kana gaka kanini ri
nigetha ukorwo kimenya kiria karenda ri tondu ru ningi ni rucini na ina mundu ajira mwena wa YouTube military agakinjira ni uhoro wa ma ona he mwana munini wa mugiria undu akehurithia thi mwana ucio kuhota te kumenya kiria arabatara wita muciari tondu ni rucini ringi ni murabatara guthie thukuru mwana ni ambiriria vituko na ira arari mwega biu no ni hakinyaga handu ningi kwa nikagaruruka niki githia nake kana uyu ni kumuhando ati hau ndi gucokeria military ndimwire ni mwana ciana igikinya hau mwana munini especially kana karathi thukuru toto twa PP1 PP2 hau wone ni kanjia kurehe that defined behavior ya kurega guthie thukuru wita muciari no hagio ni kwa understand atiriri the environment ile mwana uyu arakorete thukuru hindi aramiendaga ri heki kigarurukite either mwarimu ni macenjerio either ni macenjerio ni gacenjerio ndore marari interactaga nao na koguo nikakinyite handu atiriri ona ciana ici ri irakinya handu igakera negative remarks kana ciana itiko ci emotionally itibakaga one ukura kiundurundi tundu ni kana nige gukura ndikwendete simple nige kwira kana gwendo goke na tutikwendete you see kana ko gatuika isolated koguo muciari ri hindi ona that behavior ya mwana ucio kurega guthie thukuru take a step na ningenagio ni athungu muno tondu ni matikaga chance na ithu Africans I don't know tugakinya ri hau ukona wewe muciari kana nigathie thukuru ni baby class but the teacher will insist muthenya umwe uthi mutire na mwana ucio thukuru clinic day ugathie maundu mara mothe kana ka marathoma ri wakorwo wikirathi kiriku kiu nigetha ukona maundu mara mwana waku areka aragerera no ithui ono ngita muciari ta na wandi ithui ta muciari clinic day kindu kia mbere akwira ni wa mutera matha ucio ni ndu wa mbere ni randera matha njira gatiketia ni school fees niki murafata exactly ona ndithi mwara kuhumia iro hata urajita thukuru wikathia no kwenda kamuikare thi mwaranirie o waki there are some changes wonete mwana uyu ugasira ra thukuru wi mwarimu kona ati mwana uyu uri changes ici ena ciuri mararagira thukuru tu ra guarantee these changes wow true itondo na ithuĩ nda twagithomaga ri tugirigita primary school ri ni hakinyaga handu mungiacenjeirio nginya ona murutani undu ucio ni wakugiaga muno atena ungiakorwo ni roma class 3 roma primary nigetha wingire na upper wikore ni mwacenjanyo kana ringi kuma class 4 nginya class 8 ni wamenyaga ana mutwaranite na mwana wa kirathi giki mukaruga kirathi kira kingi no mungikinya handu muthombocanio ati ari oronaga mwikirathi kira kingi rutio mwenao kaundu kunyo na kaika affectaga na gucia ingĩ gitumaga na syllabus ri kana ringi ona urutani ri ciana iticenjanagio muno makinya ni undu wa gutuika affected wow tege muno makiria gucio no woni wakwa neta mundu kiumbe haya twingire thĩinĩ wa identity crisis tatutari identity crisis ri ndi tukwambiririe haria mbere twa igoro wa identity mundu kumenya we ni wewe as an individual we mundu kiumbe no ria group within a society egotuaga we ni wewe wimenye outside you ri hau hagiri uhana ate tro negative no ni tugiria atiriri hindi iria teenage arageria ku identify ni wewe ri kuringana na environment area riri na niyo guhutithia hindi ya kwaragia uhoro wa sensitivity ya muiritu ri angikorwo ringi ndari close na aciari ri angikorwo ena low self esteem ni devaluated wega ri ethi ri kana akorwo ringi ina peer group ndaraiganira ri akigeria ku identify ri ni athiaga agakora ndana identify positively tondu aciari ere niyo magirirwo ni kumuguide identify etwe ni wewe na njira ĩrĩa yagĩrĩire ni agĩrĩirwo ni gukorwo ena self esteem kwihe gitio na thogora ari we mwene nigetha hote kumenya we ni wewe na ringi ni agĩrĩirwo gukorwo akifit in that peer group in a positive mind nigetha na ikimukuria hau haki no aga maya mothe ri akigeria ku identify ri ni ukoraga ni undu wa maundu maria aragerera as a teenage iria stages tugirio horo wacio maundu maingi mara happen muturire-ini wake ni aremagwo ni ku identify ni wewe natural agakorwo ni identify negatively na hiyo identification negatively ri ni tureta crisis
kana identity issues tondu ithe tugwiciragia eguthie murungaru no ni ambia kugonyoka ni ambia kuma njira-ini iria icu tungiciria nicio njega na maundu mau nimo mo drive gukorwo agika atia agithie negatively na we muciari we mwarimu kana in community and even in the churches rigi ungikorwo we mwarimu wa Sunday school rigi ni utindanagia na youth ndungirigwo ni mwana uria ura identify negatively toria tichaga thuigi ekugite ni kuri signs na signs icio ungitwarana nacio ni ukumenya mundu uyu na gathina toguo twari horo wa mwana kwiguithania ati ni rucinia guthiaga cukuru ni wa mwariria ni ambie kwiguithania tiga kuhura mwana uyu na ufurira na kufurira tiga kunoga niwe ati no nginya uthie thukuru ukahura ati nigetha riri athie thukuru oya ikinya uguo tichaga thuiga menya niki kiratuma mwana uyu arege guthie thukuru na ndanakorwo de victim mwana akaukira rucini akarega na akarega guthie cukuru thiku ya mbere ya keri no ni ndoire ikinya na ngithie thukuru kuria mwana athomagira na niko ndamenyire ndahotire ku identify thina wariku and it was so no riria ngukira na ku ngabocaga mwana guthie cukuru mwana ucio tondu environment ni cenjirie ri ndukumuteithia in fact mathia makaingira stage etagwo truancy gutiri undu atangika tondu ni umufocire guthie in an environment iria taiganire koguo identity crisis ni koragwo ina signs nyingi muciari angihota kuona na to muciari mundu wothe uradiru na andu atureta teenage tondu makiri kuo kanitha-ini kuria turathoma mari kuo macukuru-ini maitu turi arimu mari kuo micii-ini itu and even in the community ona gutuika ni twehingirire muno tugikorwo engaged community toria tichaga thwe kugite ndungihota kumenya mwana wa mwana ucio wa nyumba wenge wa neighbor no ni wagirirwo no tiginya mwana wa neighbor enaga change no korwo mundu ucio ni mumiranitie na ngorori tondu gukiringanaga na uria ciumiranitie handu ngigithiukiraga mundu wothe mwana waku ndironire ni uria kuhana ni setup ira turi nayo muthenya wa umuthi ni wega mukageria ku address undu ucio no kathie na wendo muingi muno uteguthie ku judge mwana ucio ati mwana waku ndironire agika ginya ukinya giving social sign ya kuonania mwana hana ate wa mugeithia uria gukugeithika ni ukumenya mwana uyu uria hana yes ona gukwari ni ukumenya mwana uyu ena gathina ukagana mwana uyu tigwa arageithikaga mwana uyu ni arandaihiriria muno koguo ni ugukorwo kimenya the signs iria ciikuo na he imwe muno ari mugwenda mame na ni agwetwo ni tichaga tu mwana wahota gukorwo kiheana maratathi haria mundu yire make no ni kuri umu ukumo kuthutha oke akeinaga adancete koguo wewe mwarimu ndwagirirwo ni okay ni tukirakaraga tondu guo tiguo ku expectaga and it is not a positive behavior no mwagirwo ni kumenya atiriri mwana uyu sure na ndikirathiri no kia kidansaga na ni iratathireira akuretia maguru kirathi ni maraigwe kora mara nginya ni maraigwe kana uko ngukagwa ni aria fiu ni acauti kiundu na kuu koguo we mwarimu ndwagirwo ni kumenya atiriri haha hena gathina mundu uyu ri ni aregeria ku identify no he undu uragiria identify positively koguo ni arenda umenye atiriri ndi haha na ndi na thina koguo warakara wahiuha kumu punish kumuhura kumuingata mwana ucio ndunateithia na rucio kagacokerwo na maita meri koguo ni wega tugakorwo tukimenya changes iria happen thiini wa muturire wa ciana o kuria guothe turi nacio nigetha tukamenya is it positive is it negative na tondu ndona tawahutia mwena wa positive niguo ndona wahutia ni kwenda gutire negative atichaga thu tahutiria about negative kinyabra itaramba kuingira uhoro ucio wa negative ri ningia heana a case study ya mwiritu mwe ndathomithagia handu hangi and akoragwo hindi ciothe mahera-ini kuherithio gutire mwarimu wokaga kirathi ici meka nginya utari kuo akaga kumuherithia twikite homework ni unegenire umire njahinda gutagirire mwiritu ni tonire ni recognition yendaga and I happen to be the class teacher mwiritu ucio ngimenya uyu tondu ena a lot of energy kumuhewera wa class project
na hĩndĩ ndamuheire wĩra wa class prefect tumaga na igo twari thonjo kirathi ni twacagura gutue class prefect amenya umuthi mwini tucio ni ahorerire na agituika akigĩa na control ya krathi and that extra energy ĩrĩa ahũthagĩra kũrĩa rĩ amĩhũthagĩra gwĩka maũndũ positive kũmenya arutwo nĩ marĩire kũmenya arĩa macereirwo kũmenya gwĩka tũndũ tũu tuothe nginya kũmenya kĩrathi nĩ gĩthambirio ona ũngĩakorirwo wĩ duty ũmwĩte ũmwĩre make sure irathi ciothe nĩ ciathambio move up and down ariko ko report ya kuira kirathi kina gitina thambio na ni ngania na ngania kirathi kina ni marikitie na ni uguo so that energy ni hota gwikati koguo we wa muoire kuringana na uria turaga herithagio ri ekoraga mahera-ini hindi ciothe but no ahotire ku identify kiragia kiari thini wake endaga recognition yondo fulani na wewe ukimutua riu uyu munegeni uri ngugutua we niwe prefect wa kirathi tigo twikaga no ni hakoragwo hakini ukimenya atiriri uyu mwana ari ena ability ya gwika maundu maya na nikio ena energy no akamihũthĩra ki negatively igicokia kiari kiuria giaku ri hari maundu maya negatively maya ma identity crisis cikoraga andu ni gwenda gucite one case in the Bible ya Moses hari Hebrews chapter 11 verse 24 ni twira hindi ya Moses agimarire ni aregire gwitwo mwana wa mwari wa muthamaki gwitwo mwana wa mwari wa muthamaki naregire niki tondu ni akinyire handu akirora akiona atiriri ona tondu nduragukutagwo mũrũ wa mwari wa muthamaki I'm no longer tutihuanaine na andu aya nikire itu ya maundu tutihuanaine andu aria marahinyiririo mwena uria ri nio tuhuanaine koguo ni agire na what we can call today identity crisis ni hamukinyirire akiona andu aya na tuturanagia values citu ciakwa na ciao ri itihuanaine na akirora akiona atiri rurire rwao ri andu aria mari harangi umwe ri ni marahinyiririo na nikio twira kwa atiriri ni umire kwa muthamaki agithi kuria kuri andu ao agithi gucaria andu ao agithi kwenda kumenya atiriri nie ndi Musa ri ndiu nie ndi Musa ri andu aya maratura matuvari twitanitio atia nao na ni mwanake ruhi ndiu indo ni mwanake koguo ni gwenda kugatiriri tigagire na that crisis ri tigagire na kwagenda kwimenya ri akiathirio na mbere gwikara kwa muthamaki tigagire thayu akiaga thayu reke tuite kwaga thayu na ni gwenda kuga ona riu ri this identity crisis ri ni ukaga nega kora andu aya ethi nega kora andu ethi tu ni mundu atenge kuyuria ati na tugire identity crisis tutikwenda kumebase muno na adolescents no ni tuge ati ha teenagers ri niho itekagira miri niho ikiagira miri igakura igathie na mundu nginya muturire wake maisha make ma thutha relationship ciake nginya muci nginya wira-ini igakocinga egatuka cia guthuka koguo hatwenda kuga hindino kwa kinya hau ati mundu we nianjia kwimenya ri nianjia kwenda kwimenya ri nianjia kwenda kwiuria we niwe uri niendaga anja na anja ici ri acionaga ku anja ici kindu kia mbere no acionire kuma from a positive mentor mundu uria wi mbere yake uria mukuru kumukira tamu tuge ko Musa ni ari na andu mari ku nyumba ya muthamaki mamutaririe mamwire we Musa uhuana ri niangeikarie kwa muthamaki no athire kuria niki tondu aria ni mathire makimuyukia makenja kumwira we Musa ri ona we wako uri we umwe witu we Musa ri ona turakwa muthamaki ri uhuana na tigane matha aticha gathuri ni tungire nginya no horo wigi identity ya mwana ringi nio kania kuranira na aria ngina ringi ndaciaritwo ku maundu macio still ni ma affectaga ciana muno makiria na muno cio nyendaga wendo orona wa hakuhi muno makiria na tuthie na mbere no horo wigie gukorwo na identity ino mwena wa negative side getuge mwena ucio wa negative ni ukaga otoguo tukwiritwo
teacher Sara tukero positive na negative tukona atiriri muno nigetha agie na negative identity kana agie na this negative identity crisis ri no ikoso ndo toria tukugite no ikoso ni gucenjia kwa environment tarinde tuge mwana neima from one mwathama na ciana ciaku from one estate to the other, from one town to the other, from one school to the other. Mwana oyo chances yake kuona atiriri ni lose identity ya thukuru iri arari, ni lose identity ya ratari arari nao, ni lose identity ya estate iri araturaga. So kuwathiri ni kugia na another kind of identity iri ngimurehere crisis na no itume agie na negative identity aga compare the new school, the new estate, the new friends, the new classmates na aria turagana nao akaiga atiriri aya matiwa na aria ndatuina nao akagia na riri na that desire ya gucoka no gekoraga mwana orona ni uma cukuru fulani agikoti haria atira ihaniririe muno ri mukoraga kuri exactly orona broti exactly ni tuthamaga broti fulani tugathie gintondo maundu matiganite no gekora mwana edho ati ukamata thio mothe kora turathamire niyo itagwo niage na what we are calling negative identity crisis hado identify na aria kora aria ndo aria ki aria turana tugacoka tukona atiriri ino nayo no coka ikayumira ni ndwarata the peer group na ngiuga horo peer group ni kwenda kuga atiriri peer pressure toyo iki ni hokaga nginya horo wa parental pressure, teacher pressure. Icio ciothe aciari na arata na aria murikarania nao ni mekagira mundu pressure. Neno no tume mwana uyu agie na what we are calling negative identity crisis. No corona crisis omugikaranagia nake. Tundu riri ni akinyire teenage ni the mwarimu uri ni doka na my demands. To take for example the teens. Ni akinya kirari kia form 1. Dominagia mathabu kuri aramenyerete atiriri ona aja ndio hinga maitho ugaturumeno ugacindio no kanyita ha ni ndamwira ati ni ugika mathabu ri ni ndenda formula yothe haya ni acoka akora atiriri guku homework mwarimu wothe uingirire kirathi ni atiga homework alafu max ni igere aramenyerete auto bahadi ni mwana uyu ri ni ndwa maundu macio aragerera thururi ni kugia na crisis tundu ni arigwa atiriri how do I cope muciari nake ni aje kuonania atiriri mwana uyu ri ni nawe muciari waje kuona atiriri mwana wako primary ya performa ni ingira secondary ni atuka no kuringia kirathi ukona mwana uyu ni waje kumuhe pressure eke atia athome so what will happen ni kugia na crisis turunie kugia na thina ni kwaje kuyuria nenda ukenia mwalimu nenda ukenia muciari na nenda ukenia rikari yake kugori akaenda gukoro ena crisis aragerera through kuona riri arega ringi gukorwo ndara perform wega thini wa mathomo ugakora ni arehingira handu nake yurie riu niri ni kurita ndirarita ri na ringi muciari ndaramwerewa athie ringi amwire mam hinda turari na guku ri kurahana go no rutha iciri kuhano muciari ucio ringi akakwerewa exactly na nigo tukuona stage yakinya hari mwana ni enda kwaje ukona oguraiga kuikaria na akaja kwenda ku identify na group ile otogotokwetwo ni teacher Sara riu group ile kuri arona aki accept ori kuri gutaramuhe pressure muno ori nikuo wikatia kurira military aratwirate meka kindu twitaga cooking answers nicio ukamendereria ata nicio na nisi audagirwo muno na twanyita na ngeya yosteithia bara ABCD ugacinira karugo ni kuri macinagira karugo twatorage no rutu secondary twi hari ha mwana ni getha riri crisis ino ri yingirira nginya thukuru age na identity crisis nudwa kuingirira nudwa mathomo ona nudwa mikarania na ni gwenda kuongea ndugi atiriri andu aya hindi no
mena crisis iciri nĩ tuonaga kaingĩ mũndũ ũyũ ndendaga kwaria na nĩho ũraiga kumũkana nĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩ ararigwo atĩrĩ ingĩhoka ũ harĩ andũ aya othe ingĩhoka ũ na ĩno crisis tarĩ ĩno ya kwaga kumũkana rĩ tũmĩkoraga hĩndĩ ciothe nĩ irakora nginya ona andũ agima ũkona mũndũ ũcio ona we mwenyewe ndahĩtĩkĩtie ona ũngĩmwĩra nĩ ma gacĩra gaka nĩko egũkinya harĩ mũkũgĩa ngarari ona tiga rĩngĩ ngarari ndekwenda ndarĩ na that energy ya kũ make the first step na gwĩciria one of the indicators rĩ ya andũ arĩa marageria crisis cia meciria nĩ hakoragwo teenagers ya nĩ mũgia na anake mũno ũhoro wĩgiĩ mĩthambĩre ini na maĩ kwanza ũgũgĩte ha maĩ nĩ thĩna rumu yake ũingĩraga ũkarigwo kana nĩ ngiona nguo gũtheria nguo gacirora ũkarigwo kana nĩ ciake ingĩ ona nĩ ciĩkĩragwo tene mekĩraga tũmĩnyore makaikia rungu wa gĩtanda nginya ũkarinda ndiũ no wameire nguo ciarindwo atĩ nĩ gũitheraga ikarindwo thĩ gũithera ũkarigwo nguo ikirio nĩ mũbuto nĩ wa jeans ũkoyo maĩ na rĩngĩ na thamuni ũkahaka ũgaikio rungu mũbuto ũcio handũ ũkauma wĩ mũtheru maĩ mũgumu nĩ macio nĩmo maũndũ marĩa monanagia mwana ũyũ rĩ nĩ agĩre identity crisis na nĩ tũmaũndũ tuonaga no rĩngĩ ũkauga na atĩrĩrĩ no nĩ egũkũra but it develops ingĩaga kũ address at that particular stage ithiaga nginya kanene akorwo mwana nĩ wona rumu yake nĩ antaithĩrie try to address that problem in a gentle way ona ngoro kubidi we you spend your time muthiru muo yake you start from A to Z umunywe kumibanga nigetha rucio rungiri you have a ground ya kumugia tiri na githe ndirari guku na githe tureke ABCD can you do the same thengi mũno makĩria ndirikanaga ĩmwe tũgĩthoma nĩ tuonagio nginya ona ũrĩa mũndũ agĩo nĩ kũhũra nguo bathi na tũmĩkũnjo tũngĩ twakorwo tũhana tarĩ tũkombwembu ũguo mũndũ nĩamenyaga ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana thengi mũno makĩria teacher Sarah na teacher Gathu sawa thengi mũno makĩria nĩ tondũ wa ũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ na ndĩrenda gũkorwo ngĩoya break oro hanini twambe tũrikĩrie oro hanini tũgĩcokereria nĩ tũgũcokereria na conclusion ya ũhoro wĩgiĩ tabarĩra ĩno ya ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya tũrakĩrĩ ũhoro wĩgiĩ teenage kwambĩrĩria mĩaka 13 kwambata ũguo nginya rĩngĩ mĩaka 19 hau ũguo na ngwihoka no tũgĩthiĩte na mbere na njĩra njega ningĩ tũnyambura wa mũthoni tabarĩra nĩ ciana citũ ndũgathenge mĩtambo-inĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi meigũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ
thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thiku, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia gunyarĩa, 24 mehumbĩte ũthiku na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thiku, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wow, thengi muno makiria ndarĩkia gũcokereria mwĩroreri wa Theophilus TV mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũikĩreka aria mũthia tondũ na ndagĩka ciakwa nĩ ciakĩrĩkia gũkĩinĩkĩra rĩa mũthrakĩona ndigĩte ndagĩka 15 tu nĩgetha ngorwo ngĩtiha tabarĩra ya ciana citũ. Na hena kiuria ndĩrenda gũkorwo ngĩũria nĩkĩo gĩgũtũhingĩra tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrenda hena mũndũ wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ kana njũria atĩrĩrĩ, niko na msichana wa 12 years nikimfanyia kitu kidogo huwa nakasirika mpaka huwa hatuongeleshani. Listening with my sister and our friend Nyabra tuchezee moja mwili wa Njoroge akigogona please. Ndĩrenda teacher Sara ukorwo gĩtucokeria kĩũria gĩkĩ atĩ mwana no mĩaka 12 nĩ mwana wa kairĩtu no erondo mahĩtanagia nginya nani nĩ tondũ nĩ marakara. Thengi mũno Nyabura, niĩ ningĩenda wa mbere gũcokeria mũciari ũyũ ngatho tondũ nĩ amenyete mwana wake ena gathĩna. Na wa kerĩ nĩ ngwenda amenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mr. Gathiĩ kũ-introduce-aga ũhoro wa adolescence nĩ gire nĩ harĩ ũkaga tene na nĩ harĩ ũkaga thutha-inĩ. Koguo mwana ũyũ wĩna mĩaka 12 no akorwo arĩ kategori-inĩ ya ciana ici tũrarĩrĩria ũhoro wacio cia teenage, 13 ya ari. Koguo ũhoro wa kwĩrwo andũ akarakara-rĩ nĩ kuonania ena crisis ya mũthemba, na nĩo arageria kũ-project. Na nĩ wega mũciari ũyũ amenye atĩrĩrĩ, already mwana ũcio kũrakara-rĩ emotionally mwana ũcio ti mwega. Koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩenda kũmenya makĩria the cause ya ũndũ ũyũ. No ũndũ wa mbere nĩ amenye atĩrĩrĩ, mwana ũyũ already gĩkundi-inĩ gĩa ciana ici tũrarĩrĩria the adolescents, tondũ 12 years ndĩrĩ kũraihu mũno na 13, na
undu no affectaga girls they mature faster kana mbere ya imwana koguo no akorwo ari wa 12 no already egikundi-ini giki turaririria uhoro wakio koguo ni amuige hakuhi eta muciari nigetha amenye the root cause na ni agio ni kumenya atiriri ona cukuru ri arata ake ri maratwarana ate angihota yes thank you muno makiria akoguo ni hakinyaga handu ati orona mwana uyu mundu ni endaga kumenya arata ake nia yani ukamenyaga mwana akigena na murata mweru ni urakorwo ukimenya yes agitigana na ndugu iria ni urakorwo ukirumirira niki giatumana niki giathie na mbere riu ta mwana wa kahiri akienda ringi ukenda kumenya uria tiga ndugu ri muno mwana wa kahiri nyendaga kumenya approach agate kana nicio biri kumudoyo ni kumuria turumenyo turahando muthuri na mundurume riu Thengio muno Nyambura. Kiduga mwana wa kahiri otogururia ahucha gwatia kurikana ore turaya ciana cia tuhiri ni gukurikana kana ni wamunirie ku open up hindi no akora tondu gukorwo wamunirie ni gukuhinga kila kitu ni kuhingira ndari hindi aka open up onenda kurehe arata ake muci mwana yari kwiraga ndathi kuona arata goda marehaga ndari murata akaregwa kumuci nduri hwe kaigwa mundu okite ngiti-ini kana murango aguthaguthe aige ndenda kuona Kamau ndoka gucera Kamau mwana ucio hindi ciothe ni wothiaga koguo handu akinyire akihingira no riri iketu all is not lost ungikinyani na mwana waku hau wa kahiri na wone duramenya arata akeri ni mundu ni agirwo ni gutiku one more step no uthie thukuru wende kumenya aikaraga atia koguo na mwana guka kurio na mucii ukaigwa ringi werwo turenda fulani koguo gakoro kiona ni mwana waku ni active exactly ni ukamenya ni aya nio arata aria mara reflect character ya mwana wa tikumaigata sababu umenye character ya arata ya exactly umenye arata ya how do they behave dekemoke kumuciri monere hakuhi tiga kwirwo horo wa arata thire kuona na ndunamenya ora mathia gwika tundu hindi o me muciri niguo kuona atiriri some of the activities iria mekaga na arata ke hindi o macemania ri mekaga atia hindi athi kumona na kumekaga atia ngome sitting room ri what kind of a talk do they have toginya ikare hau thikiririe no ono kihituka no kuigwa kigo gigikatia ikiario na tundu kihingite no kuigwa na wihuririe ni ukuona maundu maria mareka angone TV ni ukuona games iria barakenda gwikatia na kiria marenda kwirorera muno so ni ukumenya mwana waku behavior iri no angikorwo ni akinya handu no arigwo ni uri kumuingirira uwe moni thukuru gutingiaga o mundu umwe ida mama we kana mundu himu omwe tu kana murutani umwe angihota gukorwo agigutariria iguru ria mwana waku nigetha umenye the starting point na ningwenda kuga nyongere njugio toguo Sara iga oro wa mwana uyu uri muciari uyu uri no ngwenda kumutuma ho mwana uyu uri agoro ni maremanitwo nake ri ndagatata we kana susu wao mwana uyu aigua ifurina ni amutware ku hindi no githomo kia hingo kwa hingo ni amutware ku ikare ku thiku ithatu ena nia mwana uyu ni kuopen kuriu tundu ndina mama ikane na tata ya ngone maiguithanagia thutha wa thiku ithatu ona gukora muhete ki uhoro wa feta na riu muciari no agĩa na ugi mwana uyu gucokerera githomo gikagucokwo ri no agĩa no amenya uria kutwara na mwana uriku na mwana uyu ni ukumenya maundu maria arerire tata weri maria wikaga matamukenagia ciuria umuragia itamukenagia ngota gutwara wow koguo na muciari he bata koragwo orona angikorwo we ringi ni kuremwo ni kwariria mwana ri niwe ni hakinyaga handu kona ringi he maundu ringi muciari afirire na mwana ni onire nima ni wafirire na koguo gioka kunjira ri no kindu kimbere mwana ni akwamba kwiyuria dad no ni firire no ni uroka kundara
koguo ngiona he handu nduhotete gucokaniriria ndugu iyo ri na mwana ni rona ni ta kurarora ri it is good kwamba guthie ringi kuri murata wake wa hakuhi wambe umure ndenda wambe uthingatire mwana uyu kuringana na uria ni ndanyita ndenda uthingatire mwana uyu nigetha ukorwo ukimuria atiriri niki na kiramugia uguo niguo muciari ni gwika exactly ni hari uri kuona that gabu yagire ri ni hari uri kuona mundu waku cement that gap na we tundu hotari we ni we naga we muri moria na mwana muri moyo ungi kugo ni harenda mundu gukahaga tagati athondeke darasa muke mucemanie gatagati mwirani atiriri ha niho twahitanirie kugo kanui no tuthondeke tucokanie ndundu. Wow, thank you muno makiria tukirikiriria tondu na ndigitio ro ndagika 7 tu takora tu ukiariria muciari ringi wa muthuri kana wa mundurume uhoro wigie ureri wa mwana wa kahina njira nguhi muno na ndagika 10 ni muciari we uranjirorera we muciari wa muthuri we wina mwana wa kahi ningi kwariria na nguhimice gwire ati hena bata ihinda riri turagerera ihinda riri ritu urore mwana waku akaheta ari dhahabu umurere ugatigira ruriri ruru ugatigira bururi ugatigira thi muthuri uki ogwana tawe muthuri mwega muthuri ukuruta wira muthuri wa mutumia otoruo koragwo no tigi ukimenyaga atiriri ni baba wa ruciaro rugoka koguo ni gukuhimisha uthie na mbere guthondeka ndugu na mwana ucio waku akahe ngai akurathime. Wow, thank you muno makiria Teacher Gathu na mundu gwitwo Meriteri ni turona kiuria giaku turona kiuria giaku tukumenyera ugukorwo ugigiteithika. Teacher Sarah, tukirikiriria ri tariria mutumia kana muciari wa mwana ringi ona wa kairetu wi haria na nigetha warikia utuhingire na mahoya. Thank you muno. We muciari wa mutumia uranjindorera uhoro konie mwana wa muiretu tikuga ati tondu ari na identity crisis ni mwisho hena ihinda ringi na ihinda riri ni gukorwo encourage kindu twitaga self discovery kana makinya ukinyukithie mwana uyu makinya magituma emenye na self discovery no ri no umirute kuma gwe counselor kuma otoria nyapure guturite mwalimu uria mwana uyu ndete muno kana na anti uria mwana uyu akoragwo igwithanitie nao no twage gukorwo ithu turi aciari turi imenyisia maundu mothe kana tumiranitie ngoro na ciana already ciana ici ni ndwaru cina crisis na ngikorwo ni iraigwa cina gap na ithuiri nigetha mwana uyu emenyeri tuguthie o kahora nigetha mwana uyu emenye na biblically gutire mundu utaciaritwo accomplish a divine purpose in his life kwina mbegu thiini wa mwana uyu wa muiretu ihanditwo ni Ngai we mwene nigetha mwana uyu atuike kiria agirirwo ni gukorwo agituika. Taru ngirora Jeremia erirwo ni the prophet mwana wa kairetu muthiri aga gukorwo prophet aga gukorwo mwalimu no ngimukinyukithia makinya muturaiga self discovery ri ni ekwimenya gitumithie ri njitikitie ona biblically based mwana uyu already ni muthure kuonania ati hau ari hau akinyite tutingiuga ni tukinyite mwico wakuo kugo ni tumukinyukithie ikinya gwa ikinya nigetha emenye. That is my advice na Ngai akurathime. Wow, thank you muno makiria ndagika imwe tuhingire tu na yawe. Kai tuhinge na mahoya awa mwega na mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia na twakwambararia ni unene waku no tugu waku kigogona kia matuini. Jehova wi munene na gutiri ungi hana tawe wi Ngai wa Ngai ciothe munene wa nene twagutia muno ni utugi waku ni tha ciaku Ngai ona unene waku muthamaki wa thamaki
Jehova nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa kĩbindi gĩkĩ Mwathani nĩ ũkorirwo hamwe na ithuĩ kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro rĩu twakinya ti hinya witũ ti ũhoti witũ Ngai no nĩ tũgũkũgoca na tũgũtĩe nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩririe guoko gwaku gũkorwo igũrũ gwitũ wa tũ direct mũthamaki wa thamaki nĩkĩo nĩ tũraiga nĩ wega Ngai mũthamaki ũrĩa tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana iria ciatũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa ciana iria ciatwĩrorera aciari arĩa matũthikĩrĩria matwĩrorera Ngai twĩtĩkĩtie mũthamaki gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩega Ngai na tondũ maandĩko maratwĩra maũndũ nĩ mahithũrie hamwe na ciana citũ Ngai wa matu-inĩ nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana citũ icio tũhete cituĩkĩte kĩrathimo mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai tũtikwenda kũmatiga na thutha mũthamaki wĩhũrĩtwo nĩ tha nĩ tũkwenda ũtũharũrũkĩrie ũgĩ tũrĩ aciari Ngai na nĩgetha tũhote gũtwarana rũgendo rũrũ na ciana citũ mũthamaki wa thamaki nĩ tũiga nĩ wega Jehova Ngai twĩtĩkĩtie Mwathani kũrĩ ũmwe kana erĩ mũthamaki wahanda mbegũ ya positive self identity mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũgagũtĩa mũno na tũgakwambararia twakũhoya Mwathani ũtũtongorie na ũtũmenyerere maũndũ-inĩ mothe Mwathani tũgĩkũhoya mũno makĩria Ngai a good relationship between us and our children mighty God na nĩgetha tũgue na kũmamenya mũthamaki wa thamaki na nĩgetha tũmakinyũkithie ikinya gwa ikinya magĩe na rita rĩa kwĩmenya mũthamaki wĩhũrĩtwo nĩ tha magĩe na rita mũthamaki ona gũkũrutĩra wĩra ũrĩa mathurĩte nĩgetha makũrutĩre Ngai twĩtĩkĩtio na kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ũkwĩtĩra ciana ici nĩ ũkũrũgamia ciana ici mũthamaki wĩhũrĩtwo nĩ tha nĩ ũndũ wa purpose ĩrĩa ũmathurĩte Mwathani Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa wĩ mũnene na wĩ mũigua tha na nĩ wega-inĩ na ũtugi wa mũrũgũ Jesũ tũhona twacokia ngatho thank you mũno makĩria na ngwĩhoka nĩ twakĩgĩa na ihinda rĩega mũno Teacher Gathu wonekaga kũ ndagĩka seconds wonekaga kũ niĩ ngoragwo thukuru wa Kĩgumo secondary Kĩgumo secondary kana Njatha-inĩ Theophilus Church wow thank you mũno makĩria Teacher Sarah niĩ nyonekaga kanitha-inĩ wa Kawangware Theophilus kana Kĩgumo secondary ndĩ mwarimũ kũu wow thank you mũno makĩria nĩ tondũ wa kanya gaka na ihinda rĩrĩ thank you mũno mwĩroreri nĩ tondũ wa wewe wetĩkĩra gũikarania hamwe naniĩ kuma rĩrĩa ciĩhandire thinacara cia rũcinĩ na thaa ici gĩtigĩtie ndagĩka ĩmwe ikorwo ikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho ngĩigua muoyo kũrathime na gwĩke maũndũ mega wĩta no tokorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku na nĩ wa mĩtũma tu ndahoya ũrekeri na Ngai witũ gwĩke maũndũ mega we wakorwo ũkĩaranĩria hamwe nani kũra mwena wa Facebook mwena wa YouTube na mwena wa SMS ngĩigua muoyo kũrathime na gwĩke maũndũ mega tucemanie mũthenya wa Monday thĩinĩ wa tabarĩra gĩtũmba-inĩ kĩa Jehova kwambĩrĩria thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ niĩ Getonya Brown wa Muthoni na thengio handũ-inĩ ha producer wakwa nĩwe Jimmy Kiongo na mũndũ ũgwĩtwo Akush thengio mũno makĩria na ngatho cia mwanya bye bye mũgĩe na Saturday na Saturday